tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Karibu leo tuigue kiugo na Pastor Anthony Ngaruiya bakuria Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera thutha wa Eastmart Supermarket. Amen. Yes. Praise God. Faruthi turenda kwaria uhoro wa matu-ini muno muthenya wa muthi. Yes. Na ni maundu maigana mangituma ukinye matu-ini. Ugikinya guko Faruthi TV ni kuri matina nginyire ndokira ndethamba ndoya ngari ndekera maguta na ndakinya guko. Na kiu nikio gitumi giatuma nginye guko na nigetha tuhote kwaraniria na iguru ria maundu mothe. Na nikio ndenda guteithia andu maundu mana tondu tutikwaria mothe me mugwanja makao me mugwanja no turenda kwaria maundu mana mari ongika mundu wa Ngai na mahote gugukinyukiria makinya maiganona nigetha ugakorwo wi mugai hamwe na Kristo. Tondu maundu maria mothe twitikaga guku muburo wa riwa me mega kana me moru ona kwirutaniria gwitu na kwiheana gwitu kiria tukorwo tutanyite ni guikarania na gaturume tene na tene. Na kugu gitumi gia tuhonoke akana tukwiriria Ngai ni kuri makinya maria twagereire gukinya nigetha tukinyanire ni kuri taruji wa guko atiriri mukana na ki na wigiririki wa kuhuthika no ndaigua atangatha AMBMB ndungingora toro kuu no nginya hetukire process. Of course, yes. Ndaigua uga mundu akunya airport amenye he ngari ikimweterera hau imutware no amenye atiriri ngari iyo ri he andu yumire na ndinanyua roho ndagukuo tuhu ni akumuhuthiria riri handu hoke ambiririe gwetha Uber na andu ya Uber indo ciurageni ugetha Uber te uramba kugura ini ya thimu ri ni wamukirwo ari ara-ini weri utwarwo kogo washuka airport thiini ni wamenya he mundu gwetereire hau wani no wani egwetereire hau international arrival na nyaru Ngai ni atumite mwathani Jesu na ari akore tukutumire hau at least to God be the glory na nigetho kinya hau ri ni kuri maundu na mitaratara urabatara na gitumi gia maundu maya mothe ri ithuĩ nĩ twendaga gũgathamaka hamwe na Kristo nĩ twendaga gũgakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai na kwanagia na moritũ na confusion ya mĩtũrĩre mĩingĩ nĩ ngũririkana 2000 andu akugwito no ni Nyandarua andu mehakaga rangi wa white metereire Jesu acoke na ari angi makaingira marima-ini na ari angi makiendia migunda na ari angi magika maundu macio mangi ni njui ni tuhunjitie maundu ma gucoka kwa Jesu Kristo no ni turenda turori atiriri ni maundu mariku ungika nigetha uhote gukinya matu-ini neguo na no agithio ni Gladys Maina toko discuss kaundu kauna Pastor Ngaruiya haha kaindo icio cirerirwo cia ndora $500 mutikamake tutikire ure mahinda mahana nitukumoria ma gukinya bũrũri no kwagira turagari gwetha wagire Gladys Maina ndukamake na Maundu ni mekwagira amere bag umereria my sister mwena Prince Tash Blessed na Grace Karimodi na kina Prince umereria Gladys mumure Maundu ni mekwagira na by the time okite Maundu mekome sawa niguo na ari mundu rakugeithia etagwo Bishop na ndagire kama no ajira ndi mucokeri cio ringi ari tangĩhota gucokia thaa ici atiriri kwina baptismo no ari kana ĩrĩa yakũre yo ngũkũragia tũtaingĩrĩte baptism ĩrĩa ngũkwĩraga nĩ enda ka social media ndanyita bwana mkesi masana na so tena Faruthi twaragia na thimo ona Jesu aragia na parable nginya gũgĩkinya handũ kendo bana sibe sana Faruthi ikatumutumire kiugo gĩkĩ ndio gũgakunũranwo na nigetha Ngai witũ ahote gũthamaka na kũgĩa na njĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe tondu Ngai witũ he ũndũ atanyaga Ngai ndombĩte mũndũ agathira na ndombĩte mũndũ akaharagana na ndombĩte mũndũ agakua gĩtũmi kĩa Ngai kũmba mũndũ nĩombĩte na kenda kũgĩe na ngwatanĩro nũmu gatagatĩ ka Faruthi na Ngai na nĩkĩo Ngai omaga matu-inĩ agacera Adamu kũ mũgũnda wa Edeni nginya rĩrĩa kwagĩire third party tondu ngoma ndoka kũrĩ we direct oka na third party tondu karwa hindi ngoma arenda gũkũraga ngoro
arenda gukuhukia arenda gukuraga ndoka akuragite ahuthagira ki third party na no nginya ngoma angiahuthiria saitani ahuthire nyoka nigetha nyoka yaririe Eve nayo Eve ehingice Adam mundu uria wina mugambo na uria wina ritana na gitumi kia maundu macio mothe ri Ngai akionia andu ake akirira na akiuga ni kumucokia mugunda akira cia Musa atiriri ni njiguite kiriro kia andu akwa no nginya ndimarute Misiri ndimakinyia ki Kanani ngociwe no ageretie gukinya Kanani Warothia ni agereire makiro mothe makuma Gaza kuria etagwo Gaza pyramid igeta wadu Gaza ne Gaza okima ugithire DC okima ugithie the desert of sin ugithie Erifidim ugithie the top of Haron ugikinya haria burning bush ugikinya haria Musa aumireirwo ni Ngai na githima kia Jothero ugicoka ukikiria makinya ugithie nginya ki Mount Sinai yes warikia thiko icio ciothe ri ukinyita njira ya Israeli na nginya Kadesh Kadesh tukehetokera werwa Kadesh Barnea andu ni matigaga ithako ta mere wega mundu wa nathi Egypt ona korwo we wari baruthi tungiaria ma korwo ni wari na ciana cia Israeli na korwo wari ciana cia Israeli ungithomagwo mandiko-ini no haragire Jehova tondu kunduonire nyeki ya ngirini duonire ng'ombe rurie duonire kundu kwiria waguraga ria cuiva no rikana karia na mugikono ati maundu maya mothe gutire thayo wonaga na gutire handu tuonire ngirini na Ngai akira ciana cia Israeli ni ngumuruta ndimutware Kanani no Ngai akimera mbere yanyu kwina mathamaki maigana kwina andu ri mugwanja you must encounter these 7 nations maroma no nginya rwe namo maroma no nginya matorie na no nginya makirie nigetha uhote kuingira Kanani nigetha uhote kuigwatira na kuguo tuoka thiini wa honokio ri he makinya turabatara gukinyukia he maundu turabatara gwika undu wa mbere ni kindu gitagwo salvation na Biblia yuga kuhonoka ni gwitikia na ngoro na kumbura na kanua no baruthi kuhonoka ti gukinya ki matu-ini like I can assure brethren ya kwamba kuhonoka ti gukinya matu-ini ni rugendo wa bagia rugendo rwina menyamaro rugendo rwina maithori rugendo rwina kia rugendo rwina kumeneka kuingi muno na ndikiwonaga muhonoki wa tene uga atiriri kurumwo na gucambio na kuigirwo igenyo ni irio ciake kai mugendi uyu riu aria spaghetti ndwenda kuria tondu tene twaigirwo igenyo kana twaririrwo ri twahoyaga nginya wira kanitha-ini haria mbere ukauga kurumwo na gucambio ni irio cia mugendi ukaina rwimbo rwa Elizabeth Nyambere turamenwo tondu tutiri athi guku thi tungiria kuo no matwende muno ma mukaigwa wiyumiriirie muno no mushirika wa thaici ndimatongoretie bwana pesi masana ndimatongoretie ni twakorire to he maundu turatarahota gwitiria na kuguo mundu wa Ngai kindu kia mbere wagirire kwimenyerera na korwo ni uhoro wa salvation but I can assure you salvation is not enough. Salvation to kinya matu-ini faruthi salvation to kuga atiriri no ayo sure bet hemura toito nawe onire atomirwo kiria ayo appointment date ya guthie embassy ya America anyura thuti na kira ndothe bye bye ni ona kwaja ni atugeire uhoro agitwira no kimenya ni ndagithi kuria America na kenywa thuti ya blue na tai ya red nigetha monie surely mimi am a professional na nijika maundu maya nigetha makinyanire no akinya haria he was denied a visa whereby up to date damenya akire gatumiri arego he muthuri tu kanake hau my brother in law aiketi my sister na kinia thire embassy athire kumariria githungu gia Kenya ali korio kiuria kime you know this for me I'm there in America meda guthina pastor wao atani komo kuwa bagi akiurio message ndio yako na bagi era kuona ngoro bwana asifiwe sana and he was denied visa the same ado Ngai hema unodenda kumufundithio muthi kuhonoka tiko kinya matu-ini kuhonoka ni kwambia thabari ile tuterirwo ni ruo thabari ile tuterirwo ni kiha thabari ile tuterirwo ni kuri nyamu ndirani thabari ile tuterirwo ati ni kuri gikuo turatungana kio njira-ini na ni utende kuhariria mwini wa rwimbo rugira atiriri agendi ngumumiria mutika make na sari ndori tami melodi ya ujiri na memero no igucoka twi guku
merirwo mutikambake tondu rugendo ni werwo wambie mundu wa Ngai na ni wambie rugendo rwa kiroho ruri utoi kuri urathie ruri utoi kuri urekerekera no ni werwo kwina iria nao kama Ngai angerete ciana cia Israeli atiriri ni mugukora desert of sin na ni mugwika ati amerie iria na uki iria kuruta guthwa uki no nginya urwe na njuki gutire uki ungithio ta hiyo guo no nginya tungane na njuki kugo he maundu mena ruo magukora kugo no thi uthwa uki njuki kurathe uke na kiramo kiinamite yo omonaga uki faruthi mundu wa toire tohonokeri augaga ukai kwa Jesu niko kwena atumia ega niko rona kanitha na atumia ega tha ici Bwana aboke sifa sana na ndinagwa ni oru okay ndienda kuonia andu aya Ngai mahota gutaukwo what is salvation twere kwa tere jo kwa Yesu muke mwema ngari nene makwe mundu na miaka 7 ndonire ngari na gikua Biblia yuga ndungata cia Ngai cia tene cia kuire cietiketie Ngai no tie itiahingirio ki ciiraniro ku mukristo yamenya atiriri tonginya hingirio ciiraniro rugendo ruru twarehirwo ruhonokio twahonoka camba wake honoko no thaka wake honoko wathirire Sunday yo mwini murata itu na waraini atiriri ende areraga Ngai pole aramwetie ndadi pole araugire ngoma kirikina ndiye kitete ati kirikia na Ngai nani omundu faruthire kengwire angikukwe bara shimagira it is root salvation Bwana apokee sifa sana nyonaga twathi hando nawe waba kujia Pastor Ngaruiya ko hana atia guku ukanjira nyamata une ciare hiro ira futhi ko iciri he andu ndwaraga haria Naivasha ukanjira ino noyo bushiri thiini wa Kenya itanyitanite na ki na kirafu ne rugagwo niki chef ne bishop chef ne bishop but the others no abia mutorira wa kwihuga tondu no wahonoka no watuika suspect thiini wa mutorire wako na nikio ndi akwira atiriri nigithothie matuine mundu wa Ngai ndoke gukwirira we urenda kuhonoka na we honokio-ini wehere thiini wa deception tondu hindi watu akuhonoka ni bara watangatha hindi wamukira Jesu he bara watangatha muturire-ini waku farothi ta tuthomere thiini wa ibuku ria tutanamba guthoma ciugo ici ciothe hei ututhomere thiini wa ibuku ria John chapter 15 from verse 16 John chapter 15:16 nigetha mundu kana tuthomere 18 ambia 18 tu nigetha mundu wa Ngai umenye atiriri kari andu ingi marori atiriri kai ndahitiria Ngai tondu eciragia ndorira kwa Ngai ri nikuo ngwendo andu mauga ngoma thameire kanitha-ini no ngwire ngoma thameire ku kanitha-ini I am sure I will support them 100% tondu hindi wahonoka you decree battles and challenges tukithomera thiini wa John chapter 15 from verse 18 tatuthomere andu athi mangimuthura menyai atene nie mambire guthura korwo muri guku thi andu athi no mamwende ta muri ao no riri inyue mutire guku kahora ati korwo muri athi no nike mungika korwo muri guku thi andu athi no mamwende ta muri ao korwo muri guku thi faruthi thino korwo turi ayo andu athi no matwende ta turiki taturi yao kugo wao no kari otangathaga bara nathi igakurega yabagia gugutahika ikabikoria noyo uratururira noyo utari witu na nikyo Biblia yuga atiriri mungiria thino ri no imwende ta muri ayo no tondu mutiri thino ri he maundu mundu wa Ngai wagirire gutaukwo na kumenya hindi watangathire ohonokio hindi watangathire mbere utahonokete ndua rejection mbere utahonokete ndua bara cia family mbere utahonokete andu othe nimagwitaga ka brother no kuma wahonoka hoera ngoma watonga wethe watonga wina hakiri utare kindu weka bro thank you utare kindu weka bro kega muno ga kanitha karatumo haria kahuthirwo uru na hindi withi utari kindu mona we sawa no ngigia kindu withi mona we na hakiri no warikia kugia kindu wahonoka we the worshiper kana urendi andu anyu kana uigitwo ni mutumia mutungu muno kana no uigitwo ni mundu rume wene
Korokwa mundu itura. Hallelujah. Kungekuwa mundu itura. Na ni uragacirire uhonokio-ini. Andu aria na ukoni urainukite. Oyo akomari othe. Na ni ukoni urainukite oyo akomari othe. Ono ngioneka ukiari na mutumia wene. Barothi utari muhonoku nona secretary waku. Atari muhonoku. Na ngoro itari muhonoku. Tukiaria haria nja. Andu acio maganireirwo. Aihi. Ya ndacio nega. No wahonoka ukirugama nake. Na mabarothi amaramarire nikimara marakia mundu. Na ni kwaje muruti wako wa wira. Kugo hindi watangatha about salvation. Biblia uga ungire wa thino no ikwenda tari yayo. No tondu ni mundu wa Ngai yani ndenda wamenye. Salvation tugo kinya matu-ini. Salvation ni gutangatha bara. Na kuma ngoma ahuranaga nawe ndukone thamaki wa matu-ini na ndukegwatire indo cia thino. Na nikio na thino wa mathayo arera Jesu atiriri ati Jesu totangigarura mugati uyu utweke igare ritweke mugate. Jesu akamwira agicoka kira Jesu akimutwara kirima-ini akimwira Jesu indo ciothe cia thi ni ciakwa. Urabata ujikete onyinamirire tondu miliki zote za dunia nilichukua wakati wa Adam. Thaici wahonoka barothi waingire thiini wa kionoko tiga weciri ni thayo. Hakuna peace itakupata. Barothi kowe wathi tukuone kuwete mwire tu ngari-ini utuwa barothi barothi siku hizi akiameinuka akoro mwingine brand new. No tondu riu wi uhonokio-ini we suspect ginya kuri andu athi. Hii dunia lazima make sure there is nothing you hold. Kiriko ndukunyita no nginya thino make sure ndukugia wira ndukuiga mawira ndukurima ndukuhika ndukugacira ciana ciaku itigũikara wega. That's what this world have decreed. Nginya umitikire utigane na uhonokio ucoke kuri thi. Maigua no acoka gicagi-ini rubini ya kurima makwamukagira wega ta wi muthungu nginya kwewekero homecoming tondu ri kindu ni wahara. Witago nginya ni neiba mahuti-ini ithangania brother kawe goko no ro kinya gicagi na ngari devotion ni akinya. Devotion ona matikugeithagia ni akinya ona na ko ndingithie nginya gathii no ciana ikayo mukana riu thina urathie gucera mundu arara itura ciana cikuona ikora mutikana tekira kugeithia ni ucio tamaka amugeithia ni amuria muthenya mwa turainukire gwitu turaina my sister muthenya wa mwathire na kuria ni kori birthday yako ngithi kuingira haria gate-ini ya gwitu haria kumaramire no wahona tondu anathi gwitu ri kana kuingira ugo kona ngari eko uri gate my sister ugire ngai nukarauga oi ici ngari iria ciaga ciana na ndio ndenda gukwira mundu wa Ngai kugo kugia kindu waingira honokio-ini uko we suspect na ndio ndenda gukwa sure nigetha utige ciuria nyingi nigetha utige kuria kai Ngai wendaga ati umenye wahonoka you decree battles thĩinĩ wa Uthamaki. Mũndũ ũnyua joy angĩonekana irĩtu taũni ng'ima akinyua joy akiruma na itũra kĩmundu kĩrĩa kĩagĩire mbeca kĩrĩa no gĩkũgũtha rũhĩ gĩkũrĩhe nĩ gĩcagi. We wahonoka nginya ũkombore ngari ũthiĩ gĩcagi nĩ andũ worshiper. Na nĩ ũndĩnda mũndũ wa Ngai ndeithie ngoro yaku ĩrĩa inamĩte nigetha ukahota kuona moyo wa tene na tene nigetha ukahota kwigwatira uthamaki tondu kuhonoka na haria wauga I'm no longer belong to this world. Ne ndarega gutwika wa thino na kuguo riria wahonoka you decree battles wetikire ne bara watangathire wetikire kurumwo wetikire kuigirwo igerenyo wetikire gucambio wetikire kunyororio wetikire kuigirwo wi murogi ona haria tari wamenya murogi no ona haria toi mbogo inyita gwata but after receiving Christ ginya sister ciaku na brother ciaku na riothe mwetanitio nao no ginya makarugama ginya magie doubt na muturira waku mori ai angana ugarerwa ganetagwo tondu ri twakeri kuria bata ono igwa mukuru akori na ciuria ona sister yako ikorege tare ngerekano riu ngari ta ici cima mbeca cigana akoro arorete o kwa joroma America na we muhonoku kana jo wa bururi oka wikite podi eta watia pano beating eta watia makeup ne mabeku gatarabu tu icio ni cia ngoma no na yana cia majini
no ana thakame miromo uyu angigutunywa ithuothe ate family yaku era he nduriri ni aracua ndogu oguo moigane oguo mugaga niguo tondu onoka ri mami ndarari na homa arokire mami arambikorio ni mutwe the whole family of your family okay Faruthi oyo no niyo etagwo honokio honokio ni hathara tuthiaga nawe kuria Marindi tugathi nawe Malaysia tugathi Vietnam tugathi kuria kungi mari angi tukoragwo twetoro na ithuĩ tukomete mari angi mathire mugithi ndagwithio twetoro Hujia turahujia watu wanajira atiriri wanajia ukatuhujia thari tano arika muthenya uria wanjia kari munogu aya ngi ni mathi gukena twathi kuria ri aya ngi othe mena joy metha-ini nginya ukoneka ta wi mukigu tondu salvation nit ikoragwo yendaga gukuhumilate nigetha umene salvation imikaga sure no waigirwo position iria utangihota kurugama wathi kuria Diani no rika kuria matwarire kuria bana spesana alirika nawe abio na ndio ngomage akamekishua ndio wange kwira atiriri na Faruthi mbica ingi wahura ndukanjikire online ni ndo amathina maiga nonda ni ndo amathina tondu honokio urehaga garama kugo hau atothome tucoke au nigetha turikie kiugo kiu thiini wa John chapter 15 from verse 18 nigetha mundu wa Ngai ote gutaukirwo nigetha mundu wa Ngai ote kumenya no hote kugira na njira ya kutaukwo na kumenya ati ne bara watangathire. Me I will not assure you ati in salvation it is a matter of bread and viagi. No way, it is not a butter and bread. It is a battle ne bara watangathire. Na rĩkĩo Faruthi tũcokera hau ĩmwe no tũthomere ya kerĩ atĩ korwo mũrĩa gũkũ thĩ twambĩrĩrie 18 andũ a thĩ mangĩmũthũra menyai atĩ nĩ niĩ mambire gũthũra ati korwo mũrĩa gũkũ thĩ andũ a thĩ mangĩmũmenya koguo mũndũ akĩrakara nĩ ũrĩa ũrambata ambĩte kũrakarĩra Ngai Ngai mũthĩni mũno ũguo ndangĩkwambatia akĩrwo maugaga maugaga kuokoka ni kuboeka kuokoka Biblia yuga mwĩkĩre ũndũ ũcio thĩinĩ wa ngoro cianyu ati nĩ mambĩte gũthũrani koguo hatirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma ũkue ngoro hĩndĩ andũ magũkĩrĩra hĩndĩ andũ makwarĩrĩra nĩkĩo mũthenya ũmwe ndakwĩrire Faruthi tiga kuhinya ngari yaku hingũra na wige guoko haha shuka haria no shuka na bodyguard anarokolika matugatĩri ũmwe nĩ igire atĩrĩrĩ mimi siwezi peleka gari dogo na nikinunua gari siwezi weka tint wow no ni kama mundu uratwarĩtwo na haha gwĩtagwo atĩa handũ tweroreire nawe agĩkuona ngari kuma harĩa Mountain Mall agĩtwarwo na hau kamũtũrĩa kangĩ nĩ kega kamũtũrĩa kangĩ nĩ kega ndarorie mũndũ ũcio wa Ngai ũguo be yourself tia gũtigĩra andũ be yourself ũkĩrĩa thĩna arega kũmetigĩra nĩkĩ imagine Faruthi ũtarĩ kĩndũ na wĩ muonoku ũrarĩa mũkuru ũrarĩa gĩkomba Ngai akũrathima atĩ ndũngĩthiĩ safari park atĩ andũ makuga atĩ hana ngokwera people who talk ugekuone nduthi matikwaria weje hinde niguo makugeithia hai makiuga meta ukuona nduthi-inĩ ati oya ari ndenyitirire akugwata ng'ania niguo matigo makiaria na magakugeithia ni tondu ni moi uri urenda gukubanga na ndio wagacira no rori andu othe mangigacira meragwo nio mendia family ungirathimwo kwanyu kana Ngai agũteithia ũgĩe na mbeca kana Ngai akũrute nja wa bũrũri na ũgĩe na ũikaro mane wendia family yaku andũ a diaspora Ngai amaririkane mũno nĩkĩo ndĩrenda kũmarĩria mũthĩ aingĩ nĩ mathũirwo mũno nĩ andũ wao aingĩ andũ a diaspora ona tiga ũguo andũ a diaspora ona ngaf na mũndũ mathi kũruta wĩra wa house girl no andũ ao nĩ mamũmena andũ ao nĩ mamũnyarara kwanja arorega kũmateithia tondu kuri andu maingĩra thĩinĩ wa competition kana ũkorwo nĩ ũramateithagia no Matio nĩ arũgamirio wĩra Matio mani no bata moĩ we wĩ nja wa bũrũri bata moĩ America ikagia guoko kana US kana Sweden na Matio atĩ wĩ nja wa bũrũri no ndũrĩ wĩra imagine koguo nĩ wĩra ũracaria na makauga ũhonokio nĩ wa ng'ania ũhonokio nĩ wa Gladys Maina ũhonokio nĩ wa Hana ũhonokio nĩ wa Sipora ũhonokio nĩ wa ng'ania matangĩteithĩria nginya ngui Ngai ũrumagwo ũkĩra ũndũ ũngĩteithĩria makariganĩrwo nĩ kawega wa mekire makariganĩrwo nĩ kũndũ warũgamire nao na nĩ ũndũ ũkagũkwĩra ndũkanamene Ngai na ndũkanatigio honokio tondũ nĩ makwarĩrĩra
That is the nature of this world. Biblia uga atiriri wigio ndocio ngoro-ini yaku ati thino yambire kumena thino ndigo kwagirira na nikio rigagwo why after receiving Christ ego bara yanene tondu kuma hindi yothe yaugire uyu no ngia tumunyarire nginya acoke kuri ithui arenda guturega ati na nikio rona maundu maingi gukirirwo kuingirirwo igenyo ati ndungitwarana kwaja single mother mena thina muno kanitha-ini. All the single mothers mena wiru ya gutungata Ngai no marero marenda kuigwo ni pastors marero marenda kugeithia thuri ya kanitha kwa njoro onekana ukigeithia mundu maita matatu utaragirwo nginya mushirika umeguza pastor wetu umemtigiza mkono mara 3 nikiwa nimeangalia na ukaigwa thiomi cia ruto kanitha-ini kanta yata nitwarega umara ya kanitha na ni single mother na ni arona we ndari mundu ungi angemuteithia tiga Ngai na kuwa aratungata kanitha-ini ri no kwarona tangionera aja na nikio ngoro cia single mother irwarite aingi matiendaga guthi kanitha tondu the emakureire maitho mathie regeregeire kana ore taugaga buroti ro imakuhura nguo we single mother eragwo no ngiona andu magiukira tene nigetha merore ya thuri aitu makihituka oye na makaigirwo wote nginya no ngiona mundu akihurithia dirisha na dirisha cia kitiuma na giko na itiuma na giko aro make sure aneke nguo ingi ahumbire na nguo ingi iguru o ne umara arenda kurehe plot athoma kanitha uriku wa Kingdom Seekers ningo kora pastor wa ngora ningo kwira ma kwira tigana mwana wene bona bokesi basana ku mundu wa Ngai the single mother ba urathikiririo muthi utana bago kwa ngoro ne rugendo wambiriri na rugendo ruito twari tukinye muoyo-ini wa tene na tene gitumi twahonoke titohikanie titugacire na tuikare wega kirigiro kiria twari nakio no muoyo wa gutura mwini wa rwimbo matha insane ugire tiria na uki akinya rwimbo ru no kirigiro gitu ni muoyo uria wa gutura na kuguriria wahonokire thinde akenire na thinde iguire oigumiagirire kuo no nginya ngiekire maundu mothe nigetha iwe nawe ekoi maundu mothe tuthomera kiugo kiu Farodhi reke ngwire hindi otari andu athi mangimuthura menyai ati ne nie mambire guthura korwo muri guku thi andu athi no mamwendete muri yao korwo muri ako guku thi Farodhi reke ngwire no basi ino yiki nira fatara kuhunjeria mu imagine ndirikana handu twathire lounge na rikara mchikitwathire yari awaro ino kana yari aho hindu athire na vihiti yari ya white andu makiuga hapana wale mundu kila kijori Farodhi ni Farodhi ma yari aho na uchigio yari no akuire no aro ino ukiruta ngari hari ya parking andu othe moi ngari oti yako niko heo no kone yake mundu uyu ni athomire nginya bada kirire oguo ngi ndameroreire oguo ta twari na Zakayo hau nwari ka ndoketera praise team yagu tukanire imagine kwaje ugicokia river thio yari V8 ya white ai hapana mundu ratangatha yake go FM ai agotire mundu ye those are the things ona ria makugethirire mwendakirire nie mundu wangorire ni muratae wa bishop okari agethiri mwari wa ithe witu meririkon amugeithia oni ndangethire ngiuria niki kiri no me andiki ndio amenya amujegia bwana sasa bari ngirisi okaga ngimuria tire mundu wa Ngai warega kungeithi niki sina mbaya acho kiria maita matatu sina bana ndana ngira guoko ni no gutheka ndathekire tukirikania mwari wa ithe witu na hunje itu mari hau ngingira ngari hindi wa paka ngari uguo ri mundu ucio ne maugire apana this cannot be na ndio ndakwira warathimo thino ndingigwitikira na thi ni andu ndukambe kugatiri uyu tondu andu ria makona thu nawe ni andu kugo hindi wa mukiro honokio warega thi Biblia ugate ongire wa thino no ikwende negwitikire tawe wayo
Na nikio ndikimoragia atiri niki gitumaga andu aria matari ahonoku mena muturire mwega nio mena makari manene nio mena irabu iria nene biashara ciao ni cia hiti waringithania biashara ya kwendia turazo iyo ratutangathia mwendia cio itu rendia na ya kirabu ukona ya kirabu ni ratigia ya kirabu uti guthaitha customer sio lele customer no ukake kwiraga tu baje arara kana nikio rahinguro cereirwo ya aroka ukunegenia no waigaga tukana ni kairia Ginyorera ukaigira andu au kanyam kareka uwa mende uwa panya. Roga maziwa ni areo kutoka Kinyago maziwa na gutiri uragura all now. No mundu aiga kirabu nawe. Andu maroka gukuria o ndara igoro karigo handu amanywe iria macoke manywe njohi. No marenda gukuria makagura na magateka wi. Wathi kirabu andu mauga chafua mesa ginyoko nanga kama kirabu. Tondu kuona mundu urakura ya cai kanitha-ini. Anasi ni arihitwo bona. Ongiiga hau nja. Ongiiga ona ngiuga hau nja guti mundu ureringithia na ndio Biblia yatwira ati ungiri wa thino ri thino no ikwende mano na kugo kindu kia mbere na thina munene wa Christianity understand this utanatiga Ngai utanare mone guthi na mbere utanaigwa gutiga utungata ucio here boy ndete muno ra muthurira witu nawe auga utungata uti wake ti watu ukoraga ona kanitha tari hathara Frothi ndio kwa notice kanitha-ini kuruta sadaka ni kugangana no kirabu-ini mundu ga pea yure auneta muiretu kwa nini haukunywi pewa na chafua mesa majuga mathi na ivasha magekirwo rubero ga pewa na magekirwo maisha no maya mekirwo maisha no maya they take time and they enjoy matienda kumenya wewe no kuona mukristo rakogorera cai it is a miracle. Ona mukristo no mukora kanitha-ini etetie ngũkũ kuota hara KFC akuota na to chips twa 50 hau akuona waingira akera customer kidogo tu usitoe hiyo order kuna tunangoja kuna mtu tunangoja tupatie dawa ndio korete wanengerwo dawa kwa shida ona ndore kakia kojo mbira ya ndongothi ya tondu enda kumogi yakwita makugere gitini okiuma mathira me atiguthiuthiete no kubangaiza nigetha uyo ime ni uroimithia njakia hinya ni uroimithia njakia hinya tondu ndio mu Kristiano ucio ni mu Kristiano tuli thini wake na ni ndoka gukwira mundu wa Ngai umiriria tondu ikinya ria mbere kana undu wa mbere wa gukinya gwa ithe witu na kwigwatira muoyo wa tene na tene ni wa kuhonoka na wahonoka no atangatha bara moturi kirikiro kiu korwo muria gukuthi andu athi no mamwende kurame no tututiria gukuthi furuthi ungiona andu magikumena nduri wa gukuthi ungiona andu magikunyarara nduri wa gukuthi ungiona mbari yanyu na andu akanitha wanyu magigukirira ni tondu we handu thiete ukamatiga tondu mungiria thino ingiri kumwenda muno ati no riri inyue mutiria gukuthi no ni ndimuthurite kuma kuri andu athi nende muthurite kuri andu athi nikio andu athi mamuthuire nikio andu athi mamuthuire furuthi ndienda guteithia ngoro cia andu mehaha moritwo ni hinya magate mwihoko makarigwo nikimekire mamu wao nikimekire baba wao nikimekire brother ciao nikimekire sister ciao makiria macio mothe nginya tata wao uria na tairi ati nikio thino muthuire tondu mutiria thino kugo hende wahonoka understand this urakobora nyumba ukaigatwo na ni urihite ukerwo umanuthu ukorio niki ukerwo ehera weciritie ni wira ungi uraigwo na urero ni urathukia ruthingo ukarehwo kirabu thino ikumenaga tondu nduri wa thino ungiri wa thino ungiri kwagirirwo ni muturire ungiri guikara muturire mwega furuthi ti kwagana ndenda kwagana no ndeuga atiriri he muthenya mwe ndakuririe na uriri baruthi kiruria kiega muno ngimuri baruthi tondu niguo nduguko mahikanirie ri me ndari ka kiugo kia ungikuri ikuri baruthi ungiigwa riu hari hakinya ri ni ndauga na ndire ngoikania ndena hikanie ri wajiri twari maridi wajiri ona ndungenjariria baruthi ajiria o ningikwariria ngimuri nikira andu aria ngiri mareko hikira tugathie marahikania matiga no muthi makahikania next week ngikuria atiri mwena Mr. Maina tumwita Heroda chairman ngikuria atiriri kai monjo yaga ate kai ni no dikana to ura ndakiona anja ni tondu nduri wa gukuthi
ndio wako haleluya ndio wako thi na ndarigirwo nginya undu cio ugacomekaga ni andu athi ndathire kinya keri na kibishop ngimuri kari kigiki andu monaga arata akwa aria tuceraga nao turianagira nao na tunyuanagira nao ndamera kaundu ngimuria atiriri ndakuria ng'ania ndake ndarake taire na arahikania wanjiria ucio ni ucio ndugu wanjirire ndakambesa maina ugirate ati angehura aro ya mwiri ngiri watiri barogi ndangejariria Mr. Maina no ahurire aro ya mwiri ngimuria atiri kai andu manjoyaga ati Mr. Maina ngo gujeria atiri na Pastor Ngaruiya ukorwo wi muhonoku hende jurie ndi muhonoku ri undu ucio no amakirie muno na ngiwoya with a different manner na yo gicokera ciugo cio jurie atiri na Pastor Ngaruiya ukorwo wi muhonoku. Those are the words you told me and you repeat it 3 times. Na nginya ndandikesha ni ndarire andu agwitu kanitha-ini na utukusho ni ndaririre muno ngiuria Ngai who am I niki giki na rio bibi yauga atiriri mungiria thino ri na ndinagwa ni gute taro makuga makwa bikwa ni ndenda gute wa Ngaruiya tirenda na ndenda kumwira andu Ngai wambe understand why all these battles. Angikuwa wi wa thino ndungena bara kanitha-ini angikuwa wi wa thino tabia konyua we kanitha-ini wone uri kwendo ni ashirika ati ona twenda barothi atangathe matangatho kwanja keria atukenagia muno no ndania ni gatungi my brother riri watiriri my brother uri wetagwo Daudi uri hunjagia rwiro ni umwe arakorwo mujoke haria gitengera haria kiria Naivas marathiaga igongona rirari na haria mbere ya haria quick match na hothe-ini utarakinya haria wendagia migunda ria na haria ya Phyllis opposite kwa ina igongona inene muno my brother akora mundu ucio ri munjia mwiri aca ni twambe tuingire haya Naivas emarura ti joy uringe ehana iria na ni matunda makongerwo iria ungiringa ngirathi igiri uguthagia andu magwethi kabiciria kanitha ciuraga niki na ero my brother o hindi ori my brother me hau ri gugikirwo kirimbo marura ndego andu my brother arathikiriria ici tondu ndamuona ni arathikiriria akigwa kirimbo akiuga ati kana niki inagirwo ni mwimita ni advert na my brother akenda kuingira igereria-ini no yo ramwira ni muhunjia ramwira atiri uguthangira ndukamyo nyingi guthangira ici ni matunda magekirwo iria ndikire ndamiona uri hana my brother akingangana gude kana ndige thamiri ikimwira atiriri discerning spirit tiga na kyo ne amwigwiri atiriri wakinya mbere ya andu ukumatheki tondu kuri na andu amithemba yo manya no kude igwe njega no nyone cuba no ukojo akibisha baturi ate ahujero the manyu amabagia na giathi na divei makabi kunywa excess magakiria makaigwa ni sawa akainekeria shufa to ale kiko nekeria shufa ni nyingi wake ukalikunikia nyamu ukakora shufa ni nyingi ria muicoru agatua batua handu ha gukuri ketugana kejigwa inioneri agi kejigwa ginyeri kani hanaine no my brother ne thamiri ya mukanirie angeri ngire gatungi atiri agituguga kuri akihunjiria andu magitheka na ni ndienda gukwira nona andu athe nginya mamwira ni ngukugurira nginya nyitagirwo waringagirwo akirwo ino ni shufa ino aturathi nigetha wakinya githomo-ini ri the gospel will be very powerful na ndikyo ndienda kwira mundu wathi wa Ngai ati kuru wi wa thino ingikwenda ta wi wayo indo ciothe no gugwitikira no tana kwa ngoro menya niki we bara-ini ici ciothe menya niki maundu maya mothe magukiriire menya ndikarora mundu makinyua na murata we na mutumia wake ora atari wendo manyita nao nginya magwage nginya ukerireria muturire waku na ndio gwaku ri muthuri ri tondu wi muhonoku na muthuri ti muhonoku ndarainuka muthuri ukire na funjo na ndarenda gukwariri joini kiwikire muthuri ingira nyumba aigwa arenda gutahika akuona na gutiri kindu mwikire na tondu mutiramenya mutiri athino ri mutiramenya mutiri athino thino ndingi mweterera urathi gweta mundu mbi akaigwa ta mweta bara-ini eta ogurumara yani gomara make he change into his words no kaigwa atiriri muturire waku nduri haria wagirire gukorwo na nikyo urona urageria maundu mothe we muhonoku wageria rwimbo mokaigwa kavaine ici ciathe nicio ira kawega tamba hawitu
nĩ iraria ũrakegeria kũhunjia TikTok ĩkarega TikTok waganu andũ menjaga ũkona mũndũ ararorwo nĩ 3 million maikarĩte ũguo makĩrorera waganu no ũrageria kũmahe kiugo kĩa mwĩhoko nake Judas no agakua mũthenya ũmwe mwĩyũmĩrĩrie Judas nĩ agũkua andũ atatũ nĩ makaribu ũgatigwo na ũmwe wakĩhunjia na wĩtĩkio ũkahunjia na wĩtĩkio he mũhunjia ũranjĩkĩrire hinya mũhunjia ũcio nĩ ndĩmũbuatĩte mũno nyingĩaga nyamũ yake kũmũkomentera tondũ akorwo na andũ aigana and he is a great man of God hĩndĩ mũthenya ũrĩa tinda mũthenya ũcakataga rwĩmbo kũu TikTok ndiĩ ndamuona athiaga ũkoragwo nĩ andũ aingĩ ndarorie ũrĩa athiaga na nyamũ akagũithia thĩ akerorera ũũ ndigũkwĩrwo ndĩkĩroragĩra producer nĩyo wona agĩtheka nĩkĩakoragwo akĩrorera na nĩnjũĩ andũ na andũ mũtikauge nĩ ndĩroragĩra hau no ũngĩrora mũndũ ũcio rĩ ta nĩũkarora live ĩkorwo na 3.1 wani unaona Mr Bean ndiĩ ndarorera Mr Bean rĩ gũtakĩ ũrũ ekaga tiga ũtũgĩria twambura kadambura ta majeshi ari na andũ mĩgueroragĩrwo ya athiĩ tuĩke serious hau na kiugo nake ndorie mũndũ ũranyandĩkĩire kana ithuĩ tũrĩ agũkũ thĩ ndorie mũndũ ũranyandĩkĩire kĩhunjio-inĩ ta nĩũkoria mũthuri ũrĩa mũrata waku wandeheire twandĩkĩirwo atĩrĩ pastor wĩra waku rĩ wĩ mwega no ikata military kĩgongona-inĩ nĩtũkwendete no ikata military kĩgongona-inĩ rĩu ngakĩmwĩra atĩ rĩu mangani military ngũĩka atĩa na ndiĩkara ũrĩa andũ a Ngai thĩno ti yaku ndĩngĩgwĩtĩkĩra ĩtĩkĩra tu kũnyarirwo ĩtĩkĩra kũigĩrĩrwo igenyo ĩtĩkĩra kũrumwo tu ĩtĩkĩra kũigĩrĩrwo ona andũ anyu makomenya Faruthi ĩtĩkĩra kwĩrwo wĩ wa devil worshiper no mũthenya ũmwe nĩ makona Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo akati hahũthũ ti hahũthũ Faruthi wona mũimaro bakiuga ndandi ti hahũthũ gũikarania na andũ aya kĩgeranio kĩu kũhatũka rĩ kĩgeranio kĩu imagine wewe nĩ ũramenya ndũrĩ wayo imagine no hata gwĩta ũkũ no ũrerwo wĩ wayo no ũrerwo wĩ wathĩ wewe ũmĩtigĩrĩte ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu katumuna nyamũ icio cihũthũ atĩa kũgweta imagine nĩ na andũ arĩa madecidaga nĩ mamenyaga kuma kũu gũkoragwo kũritũ mũno they know it is very hard to come out from that enemy ndika nĩ mũndũ ngwahonjagwo thĩinĩ wa TV-inĩ ũrĩa njainĩte Illuminati nĩ kana okĩte TV-inĩ ndika nĩ KTN na whatever nĩ TV yarĩ TV akaomereria andũ but mori harĩ thaici na ndinanĩrĩra sometime uretwo mũrogi mana ndũĩ nginya mbogo ikoragwo gũkũ uretwo mũrogi mana ndũrĩ werogera mũndũ urerwo nĩ weya mũthuri wene na nginya ũrĩa wĩnake nyũmba ndũramwenda ona thiri kanjuga kiu ona thamiri akane ciĩte thamiri ndiga gũciĩta biri nĩ ciakuire no urerwo nĩ weya mũthuri kanitha-inĩ igenyo iria ũraigĩrĩrwo mũndũ wa Ngai kanitha gaku kagĩa andũ nĩ mahinya ũrageria Tanzania ya kwamba believe and accept ndũrĩ wa thĩno tondũ ngiri wa thĩno rĩ maĩngĩrĩ gũkwenda andũ athĩ mangĩkwenda kwa jauga andũ ayauga thĩ na andũ athĩ mangĩkwenda tarĩki njika nĩguo yamini ta tũthomere tũtikongere maũndũ maitũ korwo mũrĩ gũkũ thĩ andũ athĩ no mamwende ta mũrĩ ao korwo mũrĩ gũkũ thĩ andũ athĩ no mangĩmwenda ta mũrĩ ayo koguo umenye you are no longer belong to this world ndũrĩ wa thĩ no na wĩtĩkĩre mũndũ wa Ngai na nĩngwĩra nginya rĩrĩa matahonokete Faruthi ndĩreciria tũgakohonokio-inĩ nĩ ũkwĩrwo kũnjagari nzuri woka gũtangatha mbara tondũ ngoma ndarenda gũgakũrekia arenda ũkahe hamwe nake he mũini watwĩkagĩra rwĩmbo Kĩgoco FM uga atĩrĩrĩ aina atĩrĩrĩ wekĩraga rĩmwe ndona atarĩ gũtũtema ũratũtema kwanja twĩ gwitũ mũciĩ tondũ twakwendete gũthikĩrĩria nginya kĩrĩa Saturday rũcinĩ hĩndĩ ĩyo rĩ twerana na my brother njũkĩte nĩguo ngwĩre ũhoro kiumbũro maũndũ mothe wonaga mathaka thĩ ĩno angari mwati njũkĩte ngwĩre ũhoro kiumbũro rwĩmbo rũu nĩ ruora na gũtwarwendete na rĩmwe nĩ warwĩkĩraga kwanja he rĩmwe wambatagĩria andũ ũkamanina makamena ikeno ciothe cia thĩ andũ moraga nĩ ũndũ wa kogomenyo njũkĩte nĩguo ngũhe ũhoro kiumbũro indo ciothe wonaga thakathaka thĩ nĩ mathaga ma ngoma wĩtheme namo
oya he my sister my cousin wekeraga nguo mini skirt ungekeria rwimbo rũu ri mena njameo yake ri tondu matiakĩikanĩtie ri amũrekagia ta cuma hiũ ona rwimbo rũu nĩ rwatema ona rũu rwa nyambere na thaka mũno rũga tũramenwo tondu tũtiria gũkũ thĩ tũngĩrĩa kuo no matwende mũno ma no andũ marũthikagĩrĩria tarĩ o kawaida rĩu nĩ hĩndĩ manyita rwimbo rũu no rĩtũ ngwĩraga atĩrĩ no kaũndũ gothe waneka mũthenya ũmwe nĩ gagoka kagĩa na ratha ona kangĩaga ratha mũthenya wa ũmũthĩ he rĩmwe kagĩa na ratha o ũrĩa wonaga hĩndĩ ĩyo endagia matumbĩ kana wathoma ngathĩti ciene ũmũthĩ nĩtwendaga gũgũthikĩrĩria ona ngoro thimũ nĩ hingũrire ũmũthĩ kaya tarĩ kaũndũ araikia online na nĩ ũndũ akakwĩra ndũrĩ wa thĩna mũndũ wa Ngai koguo ĩtĩkĩra ũhonokio na wetĩkĩra ũhonokio ũmenye rĩu ũgũikara mũtũrĩre wa mbara no gũtũra mũtũrĩre wa mbara ũtukũ na mũthenya hĩndĩ watua matua ma kũhonoka you decided battle na nĩkĩo Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 11:12 atĩ kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania ũthamaki ũyũ no akũgiginyana na arĩa magũgiginyanagĩra magwatagĩra kĩa hinya so umenye ũthamaki ũyũ no akũgiginyana giginyana tu na warĩkia kũgiginyana mane ũkegwatĩra kĩa hinya tondũ ngoma ndendaga gũkũrekia ngoma hana hiti na ngũcokera rĩngĩ ngoma hana hiti hiti kuma haha nginya na ikuretanire guoko gwĩke atĩa ngoma tũraga kumaga thutha harĩ ũgakwĩra ngoro ngoma tũraga kumaga thutha harĩ ũkaringĩkĩra werũ-inĩ ngoma tũraga kumaga thutha nginya harĩa ũkahotekera no ũtanahoteka mũndũ wa Ngai ririkana ndũrĩ wa thĩ ĩno ũngĩrĩ wa thĩ ĩno no ĩkwende ta wĩ wayo mũnoma ma no ĩkwende mũnoma konjerĩgwo Biblia yatwĩra atĩ no ĩkwende mũnoma koguo baruthi yatwĩra thĩ na andũ two things koguo thĩ ĩno ndĩrakũ accept na nĩkĩo iguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ atĩ ũraima ofisa ũraimire ofisa atĩ ndaririkana wĩ mũhonoku Amerika nĩrenda gũkũrega mabũrũri marĩa mangĩ nĩ marenda gũkũrega no andũ arĩa ona mũndũ athire mũrĩu kũu ekeranĩtie ũguo na arĩa angĩ twathire nginya tũkĩgũra thuti kũrĩa Sarit na tai nĩgetha twarũgama hau mone surely I'm a director of Kiseji Foundation no na matianjũri icio iria ciothe ndatũrĩinĩtwo ndikanĩrona kanyamũ karĩa gakĩhenjo eragwo atĩrĩrĩ ngui inya mbĩa inya nyau ĩmwe teka ngui igĩrĩ mbũri ithatũ nyau ĩmwe ngui igĩrĩ mbũri ithatũ nyau ĩmwe koguo ona akinya araũrio nĩkĩo ngui ithatũ nyau arathia kũrio mũndũ woka interview ndũnjũrangie interview ngui ĩmwe nyau agacokia akoria atĩrĩrĩ wĩna ciana cigana ngui inya ũthiaga kũrĩa embassy ũkĩrambĩte ũthiaga embassy ũkĩrambĩte maũndũ mothe nĩkĩo ndakwĩra mũndũ wa Ngai haha nĩho ndenda gũkũbundithia nĩgetha ũmenye warĩkia baruthi kĩndũ gĩtagwo salvation nĩ wagĩrĩire gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo redemption ihana atĩrĩrĩ ũkĩhanda kabici kũrĩa Nyandarũa rĩ ũciandagĩra thĩinĩ wa seed bed hau no ũhonokio he andũ mũndũ wa baba ũthiaga rũgendo-inĩ nĩgetha ũtuĩke a strong man nĩgetha ũhote kwĩrũgamia na gwĩtiria magerio ũrutagwo thĩinĩ wa seed bed ũkarehwo ũkahandwo irima rĩaku wĩ wika werũgamia wĩ wika ndwamenya ũrĩa mbara ĩngĩ aragerera ũrĩa ũngĩ gũtirĩ o mũndũ aramaidi his or her own na ndĩona seed bed ihana Sunday school seed bed ihana Sunday school ndio mwi hau mũndũ kũricaiti no menye thĩinĩ wa seed bed rĩ ũitagĩrĩrio maĩ ũgakĩrwo iburi atĩ ndũkwarĩrwo nĩ riũa nĩũgũitĩrĩrwo maĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ yani hau nĩ Wakristo mauga ũhonokio nĩ mwega njoo kwa Yesu nĩ pale tuga Pamela njoo kwa Yesu no Pamela ũyũ ekĩrĩ onete kwa Jesu akiura tondu we ecirĩtie ũhonokio nĩ mwega and that's why baruthi I never judge people but I try to restore people to salvation tondu mũndũ seed bed-inĩ nĩ ũitagĩrĩrio ũmwe wa matu-inĩ nĩ ũkoragwo na kawenga gagũkoraga nĩ ũkoraga o rũcinĩ mũhunjia ya kũhũrĩra thimũ nĩ ũkoraga o hwaĩ-inĩ pastor nĩ yakũria wĩikaire atĩa nĩ ũkoraga
mũhunjia guo ena thimũ guoko nginya kauga atĩ kaigoragwo gĩ-smart atĩ no thĩinĩ wa thimũ he mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ akwĩra niĩ mangeretie gwetha pastor ai ndiramũnyiti na thimũ no nginya ũmenye these levels ũmenye makinya maya mothe thĩinĩ wa seedbed ĩitagĩrio maĩ rũcinĩ hwainĩ na ĩkaigĩrwo kĩ na ĩkaigĩrwo iburi hau ndio ukawĩrĩtwo brother bana siwe sana you look good hiyo suti yako ya maroon na hiyo matching kwa sababu kama mfuko nginya gaike guoko haha naona kama mwaka hii mundu wangu ika fitting you look good ndwara warera okay you have a neat nails mundu wa Ngai warĩkia kũrutwo seedbed ũtwarwo irima-inĩ nĩgetha ũhandwo hau no thĩna ũmagĩra hau ũkoragwo wĩ wika ũragira pastor wanyu mwana mũrwaru na ndaroya nyanyitirwo nĩ toro ũragira pastor wanyu thimũ akũhonokia handũ ĩna thĩna nĩ ũnyitirwo nĩ borithi agakwĩra mamaraji auga ndakuoya thimũ mũthenya ũcio nginya arĩkia kũrĩa thamaki no imagine kwĩ borithi na mũhunjia wanyu nĩ thamaki ekũrĩaga hau nĩho ũkoraga mboga nĩ ahandwo irima rĩrika hĩndĩ ĩyo nĩ ĩtirie riũa ĩtirie nyamũ na kwĩna thungura kwĩna njogu kwĩna mbogo kwĩna ng'ombe gũkanyangwo nĩ andũ na hĩndĩ ĩyo ĩ hau seedbed ndĩrĩmagĩrwo na rĩu no ndĩoka kĩndũ gĩtagwo deliverance haha nĩkĩo tũthiaga deliverance nĩ ũkoraga yarĩkia kũhandwo haha ĩ wika tarĩu ndĩonie gwaku ona tarĩu ira gwakwa kũratindirie andũ mũgũnda iyo na ira kwanja ira kũrarĩ andũ 22 mũgũnda tondũ ndĩrendaga gũteng'era na mbura ĩtanaitĩka itikahĩ na twĩ harĩa harĩa rĩ andũ arĩa maroka kũmĩrĩmĩra angĩ matirĩ na tha ndĩrenda kwaria ũhoro wa pastors nĩ warĩkia kuona mathĩna na nĩ ũrenda kwĩrũgamia na kwĩhanda na gũtigana na maũndũ ma family yanyu gũtigana na maũndũ mothe barũthi ta tũthomere rĩrĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 12 kũrutia mũhari wa ĩmwe Kĩambĩrĩria 12 verse 1 Kĩambĩrĩria 12 verse 1 nĩ ũrenda gwĩtigithũkania na andũ anyu nĩ ũrenda gũtigithũkana na maũndũ marĩa makuma thutha nĩ ũrenda kũhika tondũ kwanyu gũtihikagwo nĩ ũrenda kũhikania tondũ kwanyu gũtihikanagio nĩ ũrenda kũgĩa ngari tondũ gũtirĩ mũndũ ũrware nĩ ũrĩa wakora mũciĩ ũkoragwo na kahaici ta kwa barũthi 1 2 ruka kwenu nĩ ũrenda kwararamia gate tondũ baba wanyu nĩ atigirwo nĩ tata wanyu ndiakiuga kwanyu rĩu ta baba witũ nĩ mathĩna mũthuri ũcio maũndũ marĩa onanĩte namo arekwo matharau life agatigwo barabara na me mwena mũtumia waku okay ndago na nĩ thaa igĩrĩ cia ũtukũ no ngũkuire ndige mũtumia kana we ngĩkuĩre mũtumia we ũtigwo nĩkĩ ngari ĩgagĩrio gũkua andũ atatũ thutha 8 cia thutha ndĩngĩkua excess wekĩra mũtumia waku mũtigwo ngari-inĩ tũthomere thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 12 kũrutia mũhari wa ĩmwe nĩgetha tũke ikinya rĩa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo deliverance nake Jehova nĩ erĩte Aburamu atĩrĩrĩ thama ume bũrũri wanyu na ũtige andũ anyu na nyũmba ya thoguo ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia thama ũtige andũ anyu ĩyo nĩ ĩtagwo deliverance no ambia gũtigithũkanio na andũ anyu nginya Ngai position no ambia kwĩmenya no ambia gũkũrana nĩ ũrenda muoyo wa tene na tene nĩ ũrenda kũgacĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wagacĩra kwanyu nĩ ũrenda gũtuanga maũndũ mothe ma family yanyu nĩ ũrenda kwĩrũgami na ũnyo kabici ĩhandagwo irima rĩwika hĩndĩ ĩno yathi kũgĩa mĩri ĩhote kwĩnyitia kwĩtirĩrĩra manũ waingĩra kũu na hũma na andũ arĩa mareka kũrĩma kũu angĩ matirĩ na tha ndikanaona andũ a wĩra angĩ marĩmaga na matharau nginya kwenja harĩa magĩtemaga matirĩ na tha na hau nĩho andũ aingĩ magwĩrĩire angĩ magwĩrĩire kũrĩa hunjia ta acio ndungata ihana ta icio itirĩ na tha na muoyo waku koguo na ya gũtihia ndĩramaka ona ya gũtihia bora tu akwĩre ndũmĩra kanyamũ ndĩ mahoya-inĩ ma thikũ 21 na hĩndĩ ĩyo kĩ ndĩekora ngĩkũhoera mũno ndĩakora ngĩrota nawe na ngĩkũhoera mũrigo mũnene waku nĩ ithuĩ mũrigo mani kanyamũ ũraborwo mani kũborwo ũraborwo mũndũ wa Ngai ndiũ nĩ kĩ ndathiĩ kũhoya ndĩronio mbica yaku atĩ nĩ mũthenya wa ira ndĩrarotire kĩroto ndungata na ndĩona aya andũ Ngai aragũtwara amba ũtũme gĩcunjĩ tũgũkũmahoya na ndungata cia Ngai tũgĩkũririkana na hĩndĩ ĩyo ndĩkamaki cinjĩtĩtie kũgũrũ kwa mbũri gwa thutha na kangwarana hau
na hano ndienda kwira mundu wa Ngai tondu andu ingi matigite Ngai ni tondu uhonokio ni mathina macoka moka matihio ni ndungata cia Ngai arithi a Ngai ndukana tige Ngai no ndakwira kabi ciokaga ikahando ewika peke yake andika ni Ugae ahorire biste yakwa agiriraga ni maundu mario netio make. What do you mean? Biste yakwa nginya akiambia kurira ntuthi ahurira akiriraga maundu maria aronio makwa hindio njamba maundu maritu hite rikugu iratirikwo noguo ode yugite maundu mario ni maritu na ahorira mundu ucio akiriraga tondu ekirima-ini no maundu maria onio mekuhanikira uyu ri atwacoka twathuthuria twikora rio withini. What do you mean? Tiga itherũ na igaga kirima no maundu mario nio nginya maratuma akuhurira akiriraga mundu wa Ngai hano ndi akwira uhonokio ni thabari na kirigiriro gitu ni muoyo wa tene na tene no maha no agia salvation no amenwo ni thi no eko maundu mothe manu warutwo ni urenda kutuika establish ni urenda kuhika tandu kwa gutihika go barodi ni urenda magukuona kwanyu no waruta thina no arimi aria matigirwo migunda ni Kristo nduri wana mundu uri magoguo agatema waru agatema kabici akamemunyani na agatiga akamihanda ringi ugiuka muthenya ungi mboga niho ugakora gutire kirigiriro kuria wathire na indi urenda kweheria ria hathi process ya kuremerwo mundu wa Ngai kwina icembe gwina gukinyango na ndio ndienda gukwira wikire hinya thiini wa process Ngai akira Ibrahimu separate yourself umakwanyu mana tiguthokani na ndwanyu hei kinyari ya keri oenda kwira Ngai ni mathina uyu no nginya ume gwitu ni thina uyu mana nginya ngacenjia gwitu hemuro atawito nawe watu hega story uria baba orire Naivasha ucio ni mwe muratoria witu na baba athire gwetha Naivasha ni uria kuhiuhire ni mathire na akeingira thire-ini uyu ri ambite kuona ngiri haria mbere milioni haria mbere na kae omwe oko na kirigiriro ni kumiona no kumiona tige kumaka akawa ndigeti ngombe kwamba atige yo kandu ne no kandu kani kare na ngiri 50 are no are ngocereirwo rangi wa mata thi ureka thi makombe komba ndwiri and you find yourself kirekio twatigie signature imwe tu one signature ucio ahura signature neguo no signature nako hakienda iyo ni etigarite mundu wa Ngai atene signature hakienda ni etigarite ndaguthaitha mundu wa Ngai ha niho uri na niho habataraga deliverance deliverance ando kwira Ngai mwathani gutira makania maria ngereire gutira makania ni amarandeithia gutira makania ruo ruria njikiritwo but I must stand no ngurugama Ibrahimu akiro witigithukania na ndwanyu no tige uma kwanyu leave ugathie ndie wa mbari ino ni ndikuvotwo ni ruo ruru ndikuvotwo ni giconoko giki ciaigana ni ciaigana maroho maya no nginya mandige thina uyu no nginya urekie muturire wako hane hakinya ati no nginya ndatue matue any decision making Faruthi hatienda kindu kingi hendaga decision making without kurora thutha kana mbere tondu warora aria makurigiceirie gutiri kindu ona kimwe kingi gwitikiria ku focus mbere gutiri undu no riku rwimbo-ini tukiuga atiriri rwimbo-ina haria ndoimereire ni haria mari no hinga ki tamuici kana tamugendi uhetetie njira haria waumirire tondu haria waumirire andu othe marakwira twagiririe guikaro makwiraga ona wathi America ndugugia muthuri ona wathi Sweden uguikara muturire uyu ona wathi ku merimu ino na niho ndoke kwira andu ya Ngai o tore twamera mbere ona haha deliverance ndoke gukwira mundu wa Ngai toria Ngai aturaga muoyo sickness is not your portion diabetes is not your portion arthritis is not your portion any situation that is predicted to your family it is not your portion they know how to reach Jesus mamu anyu ndahikire we ni ukuhika gotire mundu wanyu uri warugama we ni ukurugama gotire mundu uri wamenyekana thino ni ukumenyekana they know how to reach Jesus andu othe moragagwo ni cancer we ndukuragwo ni cancer
Gake unje to ujire ne gateithia ndu ingi muno twe kuria Atlanta. Kira tugire ithuĩ tutikorera ringi ngaita kana reke report ya maithori ikareho thiini wa miturire icio no nĩ wondera andu undu wa keri ndikindu to deliverance na nikio kabishino handa kwa wika uganie de wa family ya ngania family ya nyote wa yao iregi abari ya iregi no uge thiini wa bari ya iregi kwi mundu kaingira ndege tondu menye ko ko rohio igoti-ini utie mundu ngigia muda utie mundu ngigia ngari utie mundu ngihotanira na marora baba wanyu wira uria arutaga ri makaga mwana wake ungiingira ndege athi but there is this separation that nĩ wĩtagwo deliverance ũseparatwo ũtigithũkanio mũndũ wa Ngai ũtigithũkanio na mbarĩ ya arĩa marwaraga arĩa mateteithagia arĩa matarĩ rũciũ rwao arĩa matarĩ kĩrĩgĩrĩro uge today I'm the one niĩ Ngai aretha na nĩ ngũrũgama kanya-inĩ baruthi tũthomere thĩinĩ wa Ezekiel 16 from verse 1, 2, 3 and 4 nigetha mundu wa Ngai umenye the step number 2 no ndu uria wagirire wa bata muno thiini wa muturire waku nigetha Ngai witu atuteithie nigetha wire Ngai mwathani ndigithukania nindamukira nindamenya thino ni imenete na tondu thino ni imenete ri I must separate myself na ndoya ni mamenete tondu wa gwitikira Kristo kugo gutiri muturire ukangirira kugo kuma hari there is something I need to understand nigetha nyingire thine wa separation. Ezekiel chapter 16 from verse 1, 2, 3 and 4 kiugo kia Jehova ni kianginyereire ngirwo atiriri muru wa mundu ngethanira na itura ria Jerusalem urionie mitugo yario iwe ri magigi uge atiriri o niguo mwathani Jehova arera Jerusalem o niguo mwathani Jehova arera Jerusalem kihumo giaku na guciarwo gwaku cioimanire na bururi wa andu a Kanani thogu ari Muamori nake maitugu ari Muhiti muthenya uria waciarirwo ri ndwatinirio rurira ona kana githambio na mai niguo there ona kana kihakwo cumbi kana githayo na nguo cia mwana gutire mundu ona umwe wa kurorire uti mundu ona umwe wa kurorire agikuiguira tha kana agigucaira o kuigana niguo agwike undu ona umwe wa macio no riri wateirwo na ku weru-ini ni undu wamenirwo o muthenya uria waciarirwo hindi yo ndahitukiire hau wari ngikuona ukigaragaria thakame amenirwo rira wekiyete aciarirwo imagine only mundu ina rejection ya kuma guciarwo gwake na ndio ndakenda gukora mundu wa Ngai wauma salvation toria magerio mothe mathi uke uingire deliverance uge haria hakinya ni joy mamenire biblia ugatiriri ni kwandoriganirwo ati kihumo giaku mamu wanyu baba wanyu mwa hivi na mamu wanyu riki Muamori na riria waciarirwo ndwatinirie rurira nao ndagukoria ukigaragara giko-ini kiu na after that nafsi yako ilikuwa imechukiwa ile siku ulipozaliwa na ndio ndenda gukwira mundu wa Ngai you are chosen generation you are royal priesthood you are peculiar before the eyes of the Lord wagirie kugata Ibrahimu I separate myself dinakwira mene family yanyu no ndia kwira maundu wagirie kuga no I'm a chosen generation farothi ndukaine rwimbo rwa mama wanyu ndukaine rwimbo tondu wetagwo guka wanyu nie ndaugire nginya ritwa ria guka ni ndarirega tondu ikwenda kwirwo ati hana mutuo na ciana ciakwa itikahana ciakwa cia muturire wakwa ni ciana ndigwikorwo ndathomire na iraka ciana ciakwa igathoma na iraka we refuse this in the name of Jesus. Amen. Kabi ciarite ko andu peke yake yumageria mbura ikomereria riua ikomereria mbura ya bebe igunyo thumu hallelujah na torogi hallelujah thie na mbere tutambi tugunyo ome yumageria macio mothe na ndigiragia guciara ndigiragia kugia hetia kuragwo ne kigunyo imagine hallelujah wow shalabayanta bakanda ya hetia kuragwo ne kigunyo ndehetio me ndehetia ba ikakona na ba na no iretiria igaituma mathangu mothe mana no irang'ang'ana
ikana uigwo kona ciothe no irerugamie irauga no nguhotana I'll stand gotia makania makoninete mahuti maigana ati gotia makania ume na ruo rugukinyetia but one thing mere ne ndaumira kwa family no I'm separated from the seed debate faruthi ndukuina rwimbo ruria baba wanyu inaga ndogotuma nguo tari baba wanyu atumaga nguo ati tondu family yanyu hana uguo no ne twarega tondu baba no raga to hiyo no re to hiyo tondu mami ndahikire mami no otamenyire inda ria keria kuhika akiremo ne gwitigithukania in my time in my season I must separate myself from these powers gotia makania watu tata tutabi torogi na romia tutabi turega tugaturanga marimo ugu gotia makania turangitwo marima maigana ati gotia makania wena ciana cigana ona ngikoi na ciana thate ti cia hiti kana cia nyoka ne cia mundurume ne handu akiria kana handu igireire kuko mundu agai ndugetikire tutabi tutugo tuturangite marima ati okwe ngoro ndugetikire tutugo atweta turugi isi tono iroka kuria mauti guku nduka kwe ngoro ndukano rwakora kabici eretwo gatigara mukori yatiga kamukori no guku githuthu oguo ma ekaumeria ma igathunduka ringi mundu agai ona makurengete manore thunduka ringi ona makoina metia separate yourself from them ugane manu washereiro ugane fire ugane shosho but I'm not belong to this family. I'm a chosen generation, royal priesthood dire wa thino na dire wa bareo tondu kwa biblia yatwira tongira thino magire gutwenda ugakorwo muthi wira wikaire wega rucio kabutwo iyo ni mbaya yagwa na ndigatume urage ngoro ndigatume ucoke thutha ndigatume urume muthenya uria wacio no ihuhererio ndawa rubuga rugukira ringi na riri mweru na hiyo mweru bona bokese basi aro mari mugoro bakari gukora gwitemba rucio nibe faruthi tatuomera Ayubu 14 kurucia mwari wa mugwanja ndikari mugwanja mwari wa 14 kana mugwanja kurucia mwari wa 14 hano ndenda gukwira mundu wa Ngai gotira makania mundu wa Ngai tondu ya andu Ngai aragutwara he andu Ngai arakuingiria no korotete kirigiriro no koronekete we mukegu muno ogetua matua mangio tuwaga no gekinyo kema kinya mangio kinyaga lakini tangaza siku ya leo I'm no longer in the seedbed. I'm no longer to that family. I am a chosen generation, royal priesthood. They know Job chapter 14 from verse 7 iragate. Chapter 7 14 or 14:7. Diamia ni 14:7 iragate. Ona hindio umakagia na iroto ona ukajiguithia guoya na cioneki. Ni undu ucio ngathura kaba gwitwo na gikuo handu ha guikara na mwiri wako. Sorry brother. So 7 from verse 14. Iragate kaba gwikate. Ati ona hindio umakagia na iroto hindio Ngai akumakagia nginya na iroto ona ukajiguithia guoya na cioneki guoya na cioneki ni undu ucio ngathura kaba guitwo na gikuo handu ha guikara na mwiri wa Imagine brother wito Job augire kaba guitwo na gikuo gukia guikara na mwiri uyu no ngwendaga ututhomere thutha wa gwikwo maundu macio mothe ri 14:7 nigetha mundu wa Ngai ohota gutaukwo na ndukorwo ni hinya na ndugate kirigiriro na ndugate mwihoko gutia makani ofutetwo maita maigana baruthi gutia makani tutambi na turogi na thumu wothe huritwo ndarori andu gwaku makehura bobo no igwa gwako gwathio muthi bobo waruyo ndarira egwanjikira thumu muno no ne je thumu urandeithia unjuragire kindu kigikani na rucio kuko maundu macio maragwe ko muthi ugu ni ngumiriria onoko ni nduru onoko ni ruo ni ngumiriria one thing I know. That is my future. So the 14:7. Mutere. Mote. Lewerigagirwa ati ugitemwo. No uthethuke ringi. Na ati mathethuka maguo matikaga. Hallelujah. Warikia gwika ati? Warikia gutemwo. Thie na mbere. Ona meri yaguo ingikurira thi na githuke kiaguo kiumira tiri-ini ungikagucia mai ri ni ugathethuka na urute honge. Ungikagucia mai faruthi. Ati muturikiti kurengo. Na gitina kia muti gikambia kobutha gukaga mwihoko na kirigiriro no ugathunduka ringi warikie kuigwa munungo wa mai murato wako murato wa mwathani ona ngikondeka ndore hakiri ona ngikondeka we rucio rwaku ona ngikondeka we kirigiriro gutia makani utunganite na tutambi urengetwo nginya miri
Biblia yauga waigwa mihumo ya mai utachipuka mara tena. Na niondoka gukwira ndukamake mundu wa Ngai, ndugate kirigiro, ndugate mwihoko hari Ngai, ndugetikira koina rwimbo ruru rwaino ni family iyo, ndugetikira taru baruthi no family ria ndaumite thiini wayo riu njikare hau ingiaremia kwa muritu he muthurite wa muritu niko twarimagia andihaga na waru na nyina Jona ndarimagia gwake akandiha na mandathi na mboco umenya atinda ukirima muthenya mugima wathi hwaini agagwikirira makore ma mboco ukiria etagwo atia etagwo mumita atia eno madondo. Imagine ukirikia kuria indathi ya mwisho kirungurira kirafuatana na indathi ya mwisho na ndeaga uguo na twatinda gwake na mwiri mucika no ndariagwo na mboco muthenya mugima na warima kuma thaa 2 nginya thaa 8. Mwanake umwe na nijone athikiriria maine haria ngomu etagwo Haruni Maina na muini adirikanagia indo twari magia kwa mikirikava twari hagwo ciringi 60 tiko wa mikirikava twari magia kwa mikirikava ngari ho ciringi 60 na ndio kuri rangi ya 30 riu baruthi njikare ngiri magia na kwina ritana thiini wari kwa we refuse this no nginya ndetigithukanie na mbari ya ithe wa Kamau. I must separate na njue I'm a loyal priesthood, I'm a chosen generation. No matter mirimo yothe ndagereire, no matter maruo maria mothe ndagereire, no matter giconoko giothe, no matter battles na gukoma thibitari ati na muturikiti kurengwo no rithunduka ringi no kagukwira mundu wa Ngai no guthunduka ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Eno no thabari gutira makania macembe maria ogereire tondu waru ikinya hau igethwo kandi cie kinya hau mama banga maria temangitwo macembe maria magereire gikuo kimikureire maitho. Ngai akira Ibrahim separate yourself from your household. Ni ndaraga mbari ya ithe wa Kamau njiraga ithe wa Kamau uguo baba itu ndimwiraga I belong to the tribe of Judah no ndetikani gwetwo mbari ya ithe wa Kamau. There is nowhere to go. Faruthi ndui family itu etagwo yao ongiuria karuri handu othe wanaigua karuri o family itu wow ranyita uguo family yothe wathi guku Kagwe wathi Murang'a wathi Kuna wigue karuri na Ikuru kundu guothe tuikaira family ya karuri ndungithikoria family ingi ona baba kibandi giake ta mutumire mbeca tha ici nigetha manya ritwa riake ikuruta ritwa riake ikuruta Frani David Karuri na ndo ndakwira njikare na family ya Karuri apana makoma matikanagia juu ndikoika makone polygama I'm a chosen generation. My brother, my sister, you are loyal priesthood, you are mature before the eyes of the Lord. Ugane ndarega umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarega gwetania na family ino gutira makania mavutete nginya nye mundu ugwete ndaunyukite ngima kwa wainga niriite nuyu ndemenya baruthi woi Ngai waria mari muoyo na riko ndaga mandumire visa mona ngothi mabururi mothe tondu bari ya Karuri ya ikaine no miharate tao na kanywa bake na mathia maguru mathia maguru ta bata ibari yendete guthii maguru yendete guthii maguru twikanagia ngongo na ngongo Ngai arotwehereri maritwa magi tetangania tumutume haria burae one uthio riu my brother kwe muthenya mwa hiukerio na mami arerire muno njetitwo hau ciana cia mucio icio cia una erwo njetira uria okagire atogire cukari. There is a things in life you can live. No more than God ndenda gukwira mundu wa Ngai, separate yourself. The deliverance, make sure you are delivered. Faruthi ungirora riri heka nyi ari andu ndenda gukurehera na ndirenda ni tondu wa kuigana ndenda nigetha tumiririe andu aya mwanake ucio ahingukire maitho gwitu kanitha muthuri ucio ngwetagwo mufia wahingukire maitho andu acio Ngai ahonogetie cancer and I thank God that's the twari mwana waithe witu na Ngai akurathime na kwaje ona ti Mugikuyu ni Mujaruo no akoragwo kuria UK. Wow. But Yakoba ni andutire testimony ngimuria are you sure akejira I was to the point of death, nilipoteza kila kitu ndani niliyotoga na indo ciakwa ciothe igithira ciothe, but now I'm a cancerless, I'm a cancer free. Wow. That's the day na ngacokeria Ngai ngatho. That's the day okwe mutumia wokire tucokerie Ngai ngatho. We have atumia omwe 16
ati utongoretio mutumia Pastor Charles ari kionje thutha ici athiaga uguo athia na cuma ena mwana na mere tomatikugia Jimmy ingugutari andu 1 2 3 tare mutumia urokire mugithi mutumia ucio moka na maithori akanje atire pastor nimethera uyu warwa miaka ukagia na doubt todo kwingai wekaga maundu angikungenya kuhingura mundu maitho angikungenya kuonania cancer my brother ucio niwe ngai turenda ucio niwe Jehova turenda muturire-ini itu baruthi otira makania kurumwo ocambio na kuigererwo igenyo icio it is just a spiritual journey baruthi ukiumaga ukugithi muranga kwanyu wetukana na thigari cia speed roundabout ukaitũkana na bump ukaitũkana na magari magagwikira jam uguo no rugendo rwa kiroro hana kuri andu magukuhinga barabara-ini kuri andu magugwikira ironda rego muthi uge ni ndarega family yangania ndakwira family itawa ya karori ndarorire othe ngena ni akamnyweso the mari akamnyweso ona no akoretwo ni my brother ona mukuru nakwira brother na ndo amenyire handu igwa mwaranagirie mukari ndega thate ithui riu thaici riu gathate na iyo my brother twaranĩire ithari mwe na nuthu nginya ngimuri my brother wa ithari mwe na agwa ndo moragia my sister my brother thaici we talk as a family na hehe ndo twamiranite na ndo ndakwira baruthi kunindikaga we you separate yourself with that family you become a Nazarite to that family na ndukemene onoko ndo athomire twemare shada muriria ate no are wogo kunegeza mo ndo tuorio kana ukinyita babo no baruthi it is God that you serve tajeka ndo mono kujigeta sirwa GP au yene kyo ndahonokire au iroboro reto ate nikyo ndahonokire ndiaroria mwari wa ithe witu weto wa mbuga je yaroringite kuria manju akiuga this is faida ya wokovu ati ndio kana amoni akiro-ina ru akiuga nikyo ndahonokia amuonire ati koti uhonokio mundu wa Ngai mathuti tungiacioneire ku tiga ni uhonokio ri andu a Ngai tungionanagira ku tondu ingikire guko kwa baruthi ingihingite mutaro na kabaruthi akainga uri ongi tutingire ha yuga mundu mo ta utari Ngai no ni muthuri uraria uru muno tina korwa kuo ni onanie no ni muthuri ucio mukoro uraria uru muno taro yoro twiku ariko ndina gutumira ni gutumira na turi ha muthuri ucio ni atige kwariria Ngai ugo tondu muthenya umwe ri ti muthenya umwe no last week Friday my brother my sister na twari birthday yakwa kuria muci na mathambirio makanagia umera matiage maguta hindi imwe mathambirio ngicoka na homa na magitongana mukurino hau haitu ukaukinya gwitu augire oko Jason Muridi tigore muonaga my brother my sister na akekere-ini my brother atheka akagwa thi bokuru ati to mugeithia auga Jason athia kareithia gwake kamuthe kau na ndandu ningugeta kamuthe ni koru muno ni muru araria ciugo nginya cia kuruma Ngai te Ngai amuimirio mwana ni ciugo njaga nu utangihota gutamuka ati Ngai data angimuhe mwana uria haire Ibrahim na angikore hinyari aremetwo ni kumuhe mandasho he talk at something sio nzuri handu ndakwira my brother my sister you are Nazareth etikia muthenya wa muthi uge ni ndarega toria kabici irutagwo seedbed igoka ikaigirirwo ewika igetiria toturu igetiria getawa squirrel kare gaga igetiria mashembe heho bura okoni nyandaro no nginya horo ndawa cia heho but etiragia ikimenyaga ni nie ndihoketwo ni andu a Nairobi yarikia process mekuagwo na ng'ong'o ekuagwo na rori na nĩ oigua wajia pasa Ngaruiya nĩ tuthiara KFC icenjetio nginya ritwa igetwo chips ucenjagio ritwa Ngai akoyaga ratha nginya munungo waku wanunga haha andu makauga I know andu turathire nawe na nyuki twiciritie tutimenyekanaga ndio wajita uka auga paro ngikuwi ona pasa Ngaruiya ngimui nginya turakiri onda kuria inde kuti handu tungithie without be someone ageithike muno by the way na ageithike muno Ngai akorathi na ndu ndoka kukwira mundu wa Ngai itikira in your life na witikire muthi ya kwamba from today I separate myself
na ndukamene separation barothi he separation maite matatu ya kumenwo ni andu tu na ya kumenwo menya yo ina process in making. Yes. Ya keri ni ali ogeragerio ruo-ine ogeragerio bara-ine ogeragerio keha-ine na maithori no gererio ruo ruothe ndukanemene mundu wa Ngai mandukane nyarare ndukane agire fata. It is a process. You are the Nazarite in your family. Na ndoka gukwira barothi watuthomera thiini wa ibuku ria Job chapter 17 4 verse 7 ati ona mutiurikiti kurengwo mona ngikurugoroneka. Just separate yourself. It is a process in making. It is in a process, and this process will establish. And this process ino ni ya separation ya Joseph. God Joseph that separate your family yao. He will never become a prime minister. Ruo giva rodi ogeragerio ni andu a family, andu a moyerega, andu a nyumba, andu a kanitha na ro wako gutuma otweke kiria Ngai endaga. Nikyo itagwo process ya deliverance. Hendo kwa gorigito niiri gwekati ngoma kubanga gitie nduri wahika urathire gwethera mwana uyu urona muthuri ungi muhonoku handu ha mwethere mwana uramwethera brother. Na ndio ndakora never hit yourself, no matter the situation, no matter the circumstance, no matter the hindrance. Omenye undu mwe ni kuri Ngai, na Ngai uyu ndari hindi agagutirika. Ngai uyu etereire utwe matua. Ngai uyu etereire urugame ni ori kuribaribo gwaku. We muremi ni uyu warusha ni rahoro mwaga thumu na ni uyu thumu ungenywa ni wakua no ndi urahura waru. Ngai uyu ni ori mara mothe uragerera na ndore ugenagia ri tari ukihura thumu kana dawa yo kimihura ko urahura waru ri na hena ihuti ringire hau ri ritigwa dawa yo to dawa yo ni ya waru tondu dawa yo ni ya waru. Hallelujah. Hallelujah. Hindi urahura dawa tugunyu iko ya tugunyu yore ya tugunyu na ndingeraga mumera ndingeherio me. Hallelujah. Na riko ndo fundithia ndo kihunjio kia deliverance ni kwenda wita hujia seminar ya deliverance wira hujia tiriri dawa yome ndingeherio igunyu ndiko herio igunyu kwa we no me na we na igunyu deliverance yaku no nene nene deliverance yaku nene na tiyari tare mwate uke mwe uge we sawa by the way deliverance njiraga ndo ihana dawa ya malaria urathe sondo cio muthi no nginya ufuata ni deliverance kuma we no me igunyu ngothe na ngene eta wate ina muthingitho age mahite nginya ni ba Ngai mwathani tamako ohite ni no mi ungehia ni ba umenago nginya ukemena uroga moko kwa moko mahati makwa ni ura mahinjite na makawa no kiria kiengeni ni atiri ati dawa yome tio dawa yaki ya tugunyo kugo kiria nderi baruti tikio kiria kuri ni ndira batara dawa yome yore dawa tugunyo no rito ni ndende gugukobia ri ndirenda dawa yome mana ukonjuraga no konjuraga and that's why many people mahatito ni ujia mahatito ni kanitha mahatito ni wira wa Ngai tondu muujia kwiriga ukangore dawa na nduramenya we renda ya tutambi na turugi akonyunire tahikaga yuma guku igathi kuria nake no kwendaga muujia na yome ena ya heo ya heo na gutuma ukindiri rwahoro mathina magakuingira nginya kwa ni kuma ndahoerwo maundu makwa makihita because you went in a wrong place. Mundu wa Ngai ndio ukinyete ha na ndio muturire waku ukinyete ha na ndio thingithitio nginya na ndio kwete ngoro nginya no menye thiari kia gukumena me handu ha kwirugamia wi wika utakurugama barothi na family yanyu tuthomere thiini wa ibuku ria na he mundu urajogotha kanjuri pastor ndurathoma Bible no gutamuka ciha ungiuria barothi uhoro wa studio ni agukwira indo ciake ciothe haria iri ungiuria Mr. Maida ni title ciake haria ciothe no ni ungiuria any verse of the Bible I will tell you where the Bible is na kugo ndenda turorerwo thiini wa ibuku ria Mika 7:8 Mika 7:8 na nigetha uhote ku understand na nigetha mundu wa Ngai umenye what is a deliverance na nikio rabatara deliverance nikio rabatara kuhoerwo nikio rucio barothi muthenya wa Tuesday na Thursday ndidaga wira wa kuhoera andu deliverance na gutio ndu ngijikaga nie ukanga guthikiriria I give you time to listen to you nginya kanitha thaa imwe kana thaa imwe na nuthu kana thaa igiri I listen to you
Otaririe ruo rwaku, gotaririe na ngwire imani mo makinye to gukinyukie. I must listen to you. Every Tuesday, every Thursday. Mika 7:8. Atirere wetho yako ari. Nikumi address. Tiga kugenerera. Tiga kugenerera. Ona ingigwa gutire hindi itagokira. Ona ingikara nduma-ini ri. Yova no retwika gotheri wako. Ati wetho yako tiga kugenerera. Hindi ona buta etwori. Nejwe no ndirugama. Yes. Hindi ona ndetwo ne tutambire tugunyuri. Nejwe no ndirihanda. It is a process of establishment. Ewe ciakwa mutikagenere. Hindi ogwite ni njui no ndirugama. Na riria ndi nduma-ini Ngai ni aritwika utheri wako. Faruthi wetikira gwitigithukania. For example, no ndu matiwe muturira waku. Marakuona na thuti ya pink. But matiwe ni wandikitwo bahasha. Na wathoma ngatheti cia kama waka ngethe. Ati marakuona na headphone na thimu ni nokia. Uthikiririe ngatheti mari uguthi guthoma bahasha. Uroma magoro ugatwikani ona hakuwe muno. Utwikitie kirereshwa. Wabatite hau nginya kore iguru, nginya kiratu gikainama. Na gucito visa to ngitwikiragira nitwe turatunia mathina maria nikio wari muraihu gukira hindi ndu tu wari muraihu muno. Andu matio ni mendagia matumbi. Andu tondu warorete kothi ukona atiri kothi ire gitigere kwendia matumbi. Na uru matumbi mari ona mo malaria. Ona mo malaria hindi yo. Ucoka ukigwa ati minyore ya naironi ina mbia. Ukiambia kwendia minyore ya naironi utoi ni kuhingore thirikari. Ukiuma ukiuga ngenya kuringira kiama. Hallelujah. Riu ni ndaiga wira taoni wa printing. Do menyaga wena squirrel erengagira haha erengaga takahwa. Warengirwo muthenya umwe ugikora gutire kambuni gutire wira na undu mundu kuriari wabuto ni ure ukwendete ukwandikite. Andu ira na mpesa ithatu. Ndio wari na mpesa ithatu. Rojiro jeyiro. Na mpesa ikiyo cio. Ara karango wa muraya arathi gwaka handu akama more wagaikara thaiga kori kare gwake. Ndigwa tena ke ani ngikure kura muru. Ndina shirika 5 mara momoneirwo kuria mathoko ira marokira wabicinde uri wakire akalira ukamwirorera u ukamwira Ngai witu akoigana ukarigo uri ukamwambia ndoka gukwira mundu wa Ngai ndukamena faruthi tuthomere kigo giki tondu ndona ithari thini wa Revelation chapter 2 from verse 1 nigitha andu a Ngai mohota kumenya ati Ngai nioi mari uragerera Ngai nioi ruo ruri uragerera na kia kiria giothe winakio na mathina tuthomere kugurigiri verse 12 from verse 1 Revelation chapter 2 from verse 1 kuri muraika wa kanitha wa Efeso mwandikire atiriri icire cia ciugo cia uria unyitite njata icio mugwanja so ne Jesu Kristo na guoko gwake kwa urio uria uthiagira miti-ini yo mugwanja ya thahabu ya kuigirira matawa akauga ate ni njui ciiko ciaku rekerio hau ni njui magai oe ciiko ciaku ciothe riu tia kumakio rekerinde ndirire ndogo itu kanitha take a selfie wacha nini na mwalimu wa math oya thimu hore UX mwambie hapa ni wapi niko ndirire ndogo itu kanitha tika stress weka stress free mutorere no waku watigana mwalimu wa math tondu ndoika tura muoyo hore X waku thimu thio hore onoka kwa Faruthi studio oro bicenge uruta ukarutwo nginya kare makeha ukarutwo hana mwanga muwe ukaikira hau ukamuria hapa ni wapi ati ni njui ciiko ciaku thie na mbere ona wira waku muritu Ngai nioi wira waku muritu ona ukiririria waku no kiririria waku wothe Ngai nioi mawiko maku nioi kikingi nioi mawiko nioi ciiko ciaku ona wira waku muritu na wira waku muritu ona ukiririria waku thie na mbere ni njui ati ndungikiririria andu aria aganu ni njui ndukiragiriria andu aria aganu aria meitaga apostle natio so Ngai nioi mathina maku Faruthi so gutiri undu umaga Ngai na thutha God's no Ngai nioi mathina maku Ngai nioi ruo rwaku na ndio ndoka kwira mundu wa Ngai apotige gucoka thutha apotige gutiganiria apotige gutemwe hoko he Ngai no matter what separate yourself
na uge kuma umuthi ni ngai aramura njoherie family itu giconoko ngai. God will use you. In the book of Ezekiel 23 from verse 30, Biblia ga ndethire mo wa kurugama kanya-ini ngiaga wa kurugama ira ngai umuthi ni kurugama kanya-ini ohonokie family itu, ohonokie itura ritu. Farothi kori umwe wa mbere kwanyu guthii America, ugane ni wa mbere ina wa family niguo category ya ngoma na mithingi na family ndio mware seedbed gotiri ungiahikire, gotiri ungiakirire Kenya, gotiri ungiarugamire, but decree today it is my time, it is my season. Hatire gofori na goti ona twero ne tore thimagiro kiro ate ndora $500. Life is yours. Farothi ni uraiga ngari garage ate ndegothi wira aca ona maguta makinya ndio ni andu a Kenya mauga atiriri ni twiro magukinya 1,000 twebanga tene ungituria andu acio marauga uguo ri he undu meitikirite thiini wa miturire yao, he undu meitikirite tamutangika ataraira muga mumwikirire kiria na muramuona kuria na kiria ira State House na githeka na president na andu aria angi tamakaga iyo mutunde mukirumana na guku thi mukiroganaga na mukiuga mukurangira pari kiwa ngari ena gicicio mukiuga ngari ya gicicio mukiuga kimundu kiguruki no kimureta kiguruki watu waraingira kuona wewe araingirire eko nararia na ki ndinde gukunia arari na ki na kule ndo tutanona ndinona maseneta ndinona member of parliament ndinona riothe mamwiraga atiriri uyu akuna mahali mwalio wike moto ito oka kwena ageni na wokiro karibu na ndio ndakora mundu wa Ngai ndaguthaitha mundu wa Ngai tiga gwitikira ona hanini family tondu gwitugwa no na kewa ni yetu akinya Vietnam kindu kia mbere no gutangatha the way I land here China wait for me ndakinya Vietnam ndabire kuga ochimi mbari meta ochimi because yakoba kuna kitu tunahitajika andu wa Ngai nigetha tutuike kiria twikio thiini wa rito ria Jesu ati andu ni makauga o ni arugamire undu wa kiri mundu wa Ngai ndugetekire etekera deliverance ni gutigithukanio na gwitigithukania uria andu maugaga ndio mami muthenya mami ararwarite cukari au na mwana wa my sister wete kingo morie mwaganu ndio ore mami ngerwe na diabetes ndio my brother tuthi muci tugithi tukimutwara gitau ndagitari na gitau ni sabiki witu ne anko God bless you twari kikuma hau tugiikoroka karau tukiura na diabetes we prayed for our mom na tukiwa family not ya diabetes tukire kiogo wikaranga Dave my sister Nancy and I called my sister and my brother tukire na gwitu gutire kwa diabetes. Farothi, you are there to stand in the position. Uge from today, madogo ikarogu. Family yanyu ndio ikarogu. Metode yanyu, you must bring change. Mondo wa Ngai. Encourage yourself. Na enjoy matuni na kore Ngai. Oshajegia rugano rwa mundu. Oshajegia rwimbo rwa mundu. Tutigo ikara hau. Komeno ni tukomeno, konyararo ni tukonyararo, kuigiriro igenyo, kuoneka tutari kiene, kuoneka tutari rucio rwitu, kuoneka tutari mbere kana thutha, kuoneka gutie kindu tungioererwo. Herwe boro ine tore ni muthuri urahikanirie juzi etawate ya mambo. Ndiye kana wathiri othoni wake ni agweteire. Hikire gona na kijithira. Ni anyiteire othoni. Na hano ndakwira atiriri. Andu no magwe ake gugweta iruga tondu gutire kindu ungioererwo. No muthenya ni uroka wetekirwo therini. He muthenya uroka Ngai akuhande. He muthenya uroka Ngai akurugamie. He muthenya Ngai uroka Ngai wetekirwo therini. Akio gwiraga thucia kwa mwenda gukimwira mutikagenelele tondu ona ndagwa no ndiukirai nyumugaga ndathirire nyumudaragira matuko muthekaga mugakerekia Ngai no mwonaga akavugo kengeragia kiuga atiriri ati muthenya ni uri kinya njitekerekio therini na niguo ndakohoera mundu wa Ngai gutira makania ini ruo ruria ruothe ongereire igenyo ciothe riu ni rugo rugendo rwa mugendi ririkana ukihonoka utige nganja wathiaga muoyo-ini wa tene na te mathina maya mothe no nginya magukore ruo ruothe no nginya rugukore kira giki giothe na mothe no kiri urendekana you receive Christ ni magagukomena separate yourself ugane ni kanitha andu manywa joy ugane wo kurugama
magukirira ndukanatige matangatho magukirira wena ibuku ria A2 oka ria A5 oka na A2 rora thoma matangatho mbere wari kinya ne kugoca goca niguo ndi inaga goca Jehova Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũgũkĩrĩria macio mangĩ nĩtũkaranĩria ihinda rĩu rĩngĩ. Producer haha na thimbo ya tha tondũ nĩyo yuga the time is over. Kana gaciro kare kauga atĩ kauga it's over. Nona nginya amereta fujo ya sura ya kazi na gũkũ kwa barũthi tũtiendaga itherũ mĩtaratara na watho kũrũmĩrĩrwo. Andũ a Ngai aromũrathima amwĩke maũndũ mega atongie ngoro cianyu na ndukemene ndukenyarare twerirwo muoyo niguo turwagirira na thingithira ni muoyo tweteirwo tiga kwimena tiga gutiga uthamaki arogia kindu kimwe ndimeraga ndukanamenwo ni andu imene ndukanarumwo ni andu irume ndukananyararwo ni andu inyarare na ndukanateo ni andu ite wi wabata maitho-ini ma Ngai wiende ona ungitwa murogi we niwe piwi na ni ndakwira thino ungiri wayo no ikwende muno ma ikuregaga tondu nduri wa thino ke ngoere na ke Ngai witu arogwikira hinya na arogame nawe thiini wa ritwa ria Jesu gaturume ka uthingu umuthamaki wa riri wa gutio gwikirirwo kugocwo niwe muthamaki wa nene Jehova tukoretwo na ciuria ndito muno kai twahonokire turiagwo ni thina kai twahonokire tugerage ruo-ini kai twahonokire Jehova tugerage maithori-ini no tuthomeirwo kiugo giaku Jehova watwira tungiria thino no matwende munoma no tondu tutiri athino nikio maundu mothe magarukite kigarie na ithui Jehova Ngai ndahoera ngoro iria ciothe ciuritwo ni hinya ndahoera ngoro iria ciothe iringikite ndahoera ngoro ciothe ciemenete ndahoera ngoro ciothe Ngai ciarĩrĩirwo ikorwo ni hinya igate mwĩhoko igate kĩrĩgĩrĩro ikaruma mĩthenya ĩrĩa ciaciarirwo Mwathani we woyanaga rĩngĩ Jehova oya ngoro ici Mwathani omereria ngoro ici Jehova omereria Mwathani ngoro iria citete kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwĩhoko witũ na kĩrĩgo gitũ nĩ muoyo wa tene na tene na ĩno nĩyo njĩra ya ũhonokio ĩno nĩyo njĩra Ngai wagereire andũ athĩ magĩkũmena magĩkwamba magĩkũruma na mũico magĩkũraga ũgĩtuonia njĩra ya mũtharaba Ngai no ithuĩ nĩ watwĩra Jehova kwĩ ngarama warĩire Jehova na tuona twakinya haha twĩtĩkĩre gwĩtigithũkania na kwĩhanda Jehova rathima aya othe no mekĩre hinya no marũgamie nĩ tondũ Ngai witũ ĩ mwĩhokeku nĩ tondũ Ngai witũ ĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ Ngai witũ wa kũhotana nĩ kũrĩ mathire nja wa bũrũri magĩthiĩ bũrũri wa nja na rĩrĩa mathire diaspora Mwathani nĩ mahotire kũrũgama na bamĩrĩ ciao kĩambĩrĩria no rĩrĩa mũtũrĩre waritũhire na thogora wa indo ũkĩgĩa mbei Jehova makĩremwo nĩ gũtũmĩra bamĩrĩ ciao hĩndĩ maiguire bamĩrĩ ciao ikĩmarĩrĩra na kũmaruma magĩte kĩrĩgĩrĩro makĩũria karĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ tũtungataga angĩkorwo aya nĩo ahonoki lakini ririkana Mwathani ũmekĩre hinya ũmomĩrĩrie Jehova ũmĩrĩrie ngoro ciothe ciũrĩtwo nĩ hinya Jehova arĩa maraigua Ngai ngoro ciao itingĩthiĩ na mbere rĩngĩ cinyitĩrĩre no ciũmĩrĩrie nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru Mwathani nĩ kũrĩ andũ maigire mawĩra magĩthiraga nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ũtungata-inĩ wa maithori na kĩha Jehova makĩũragia Ngai o matungatagĩra Ngai ũrĩkũ Mwathani watwĩra ĩno nĩyo njĩra ũgeragĩria theru waku Jehova ĩno nĩyo njĩra ya riumĩrĩra ya njĩra cia ũthingu ĩtĩkĩra kũmahanda na kũmarũgamia ĩtĩkĩra kũmetĩkĩria megwatĩre kĩrĩa gĩ kĩao ndamahoera ũmũthĩ indo ciothe imetĩkĩre mĩgũnda imetĩkĩre broti imetĩkĩre nyũmba cimetĩkĩre ngari cimetĩkĩre visa cimetĩkĩre mĩtũrĩre yao imetĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gatũrũme ka ũthingu ona rĩu twaingĩra mweri wa 11 Jehova one thing I know they must finish well matikũrĩkĩrĩria na maithori matikũrĩkĩrĩria na kĩeha matikũrĩkĩrĩria na gĩconoko matikũrĩkĩrĩria na ruo Ngai gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ ndũkareke andũ yaku Jehova maya rĩngĩ mweri wa 11
na maithori na kĩeha Jehova nĩ njũĩ ngũmehĩtĩte kĩni tondũ nĩona mwaka nĩ wathira aingĩ ndarĩa moraga ũrĩa bangĩte aingĩ ndarĩa meka ũrĩa mabangĩte na twaria gũtirĩ premature death gũtirĩ ikuũ cia barabara gũtirĩ maithori gũtirĩ kĩeha gũtirĩ gũconoka na gũtirĩ gũcakaya rĩngĩ ndamũrathĩra mweri wa 11 mweri ũiyũrĩtwo nĩ thayũ mweri ũiyũrĩtwo nĩ riri mweri ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno mweri ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai andũ arĩa me diaspora na gov maroka Kenya Jehova ndamawĩra divine protection magitĩre na maũru mothe magitĩre na mbara ciothe magitĩre na kĩeha gĩothe na ikuũ ciothe Mwathani Jehova tũrĩa ũtũraga muoyo ona arĩa makumaga gũcoka mabũrũri mao ona arĩa mararĩ kanitha-inĩ Jehova yani magũcoka bũrũri wa Jehova ũmũthĩ ũtukũ I pray for their journey mercies I pray for their protection I pray for your anointing to be upon their life ririkana ciana iria irarĩkia kĩgeranio mũthĩ na cia form 4 iria igũthiĩ gwĩka kĩgeranio twaciga moko-inĩ maku Ngai Mwathani ona kũngĩkorwo ngoro ciao nĩ cinamĩte ona kũngĩkorwo ngoro ciao nĩ cihotomete ĩtĩkĩra kũrũgama na ngoro ciao nĩ kũrĩ ciana ciũrĩtwo nĩ hinya tondũ marona kĩgeranio kĩu nĩ maragũire Ngai reke aciari ao metĩkĩre gũtirĩ kĩndũ mangĩongereire gwĩ ciana ciao no hoti ũcio nĩguo wĩna ciana ciao Mwathani Jehova ndagũthaitha ĩtĩkĩra Mwathani twĩna andũ aingĩ tũĩ waringĩire ciama no kĩgarũra mĩtũrĩre yao Jehova eka ũndũ wa kũgegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ ndaria riri waku na gĩkeno gĩaku na thayũ na ũhotani wa rĩtwa rĩaku no ũtugi waku ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ reke ngoro ici ciothe igĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene tondũ nĩguo twĩtĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. So murori wa Barothi wa Thayo TV twĩ Naivasha na niĩ ndĩ Naivasha nĩ njiguaga ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩmenyaga gabũri kega na kanoru gatingĩaga gũkũ Naivasha nĩ gabũri kana nĩ kagondu ka Manyoya na ningĩ bamĩrĩ citũ nyingĩ ikĩrĩ gũkũ Naivasha ũngĩthiĩ ũguo ume Naivasha town ũthiĩ haha Kĩnũngi nĩ ũkũmakora ũngiuma hau ũthiĩ Karaũ nĩ ũkũmakora ũngĩthiĩ Kariamu nĩ ũkũmakora ũngĩthiĩ Kĩhoto nĩ ũkũmakora ũngĩthiĩ Mĩrera nĩ ũkũmakora ũngĩthiĩ Gatuge Karaĩ ũngĩthiĩ Kayole nĩ ũkũmakora Naivasha we own Naivasha. You should know people. Wana mutaboro kwa. Tawetando anyi Naivasha. Naivasha ndingiaga andũ terĩ only. Erĩ tu. Yes. Kana atware site visit. Ndio matwĩkirie arata. No tũngĩcera Kiambu tigana Kiambu tu kwa tũrendia tũruga Naivasha ndio na magweta. Naivasha ndĩna just two relatives only. Me haha ũmwe Kayole na ũmwe haha Naivasha town. Okay. Yes. Very good. My uncle no manager wa Naivasha kule kwa nuclear. No ni manager wa nuclear Naivasha. Okay. Rĩu rĩ tũtigĩokire na nĩ kũraura. Na anga twĩna bahati. Kũndũ gũkũ rĩu nĩ rĩa kĩarĩ gũka kwĩna mbura. Na tũgacokeria Ngai ngatho. How have you been? I've been well. And you? Niĩ ngoretwo ndĩ sawa. Na thayũ mũingĩ mũno. Thĩna no mũnungo. We utigeti hani ucoke. Ndĩarĩ na homa by the way. Ndĩraigua ĩ sawa. Rĩu nĩigua nĩ ĩrũkĩte biũ. Mũnungo no gũtarĩ ũracoka. No ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ no me ũtakũigua mũnungo. Nĩ ũhetũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Takĩ ta nyamũ ũguo irio. Ndogo ndũru ndũkona na kĩrĩa na cravings. Ndũkona cravings. Okay. Huo ni sawa. Umekuwa poa? Mimi nimekuwa poa kabisa. Ni ucenjetie rĩtwa kana rĩrĩa? Rĩtwa no rĩrĩa. Wetagwo Rosemary Mbogwa. CEO Site Point Properties. Yes. Na gũkũ tũrĩ nĩ Naivasha Pal. Naivasha Pal Lakeview Estate. Bathe iria rĩronekana wega ĩ. Ndikari marariona. Kwanza na Kariũa. Ahona no tũthiĩ maguru. Na gũkĩranĩria harĩa. Na bibi twarirwo ĩ handũ ĩ. Harĩa ũguo. Harĩa mĩrĩma-inĩ ĩrĩa. Na nĩ twarĩ manda bibi. Tũtigũtiga tũkĩmũhe ndeto icio. Nĩ twĩ ng'ombe iria ciĩ ngũnĩ cia grade cirakamwo na macini. Iria nĩ tu. Na iria rĩgatwarwo na ndege. No tũtianagĩrĩra icio. Tũtianagĩrĩra icio. Ithuĩ tugaga harĩa tũrĩ.
hena kirimo kihetagwo Mount Longonot no rakiona na view thaka muno na je producer Tene eguferegenya video no ri egukuonia mbica wega o ti jirani uri ko irigite ndatu muno no hana wega ka green kau na ndanotiria ngane ta andu eri tondu ngiro he nyumba ici na mbere na hena eri ya kienda na niyo yetaga party kanene we na nikio turamwira mundu wothe uragura haha oyaga party kanene we hwaria rugongo handu twagera ri haria twahetuka he handu turugaga on your right he mundu nginake ugurite party nene muno akairiga na ni araka uguo ri ni gwaitanga goko ti kwa ni nyingi ti kwa andu hohe hahe ti kwa andu ahutu na ndego go tondu wa riri ni ndaheire andu idea Mount Longonot ri ni guthiagwo hiking muno andu mathiaga gucera kuria that tells you ati goko giaka getaway holiday home B&Bs yes kimukawa ki resort kiega ni ukuhota kuhost andu marathi na Ivasha Lake na andu maroka Mount Longonot are we together hena mundu ndiaci ni mukawa ukoragwo haria ringiriro tukiingira na andu maragura migunda guku ri ni maragura migunda minene koguo no ngika hogure kanuthu ri tutigukoima ugogure kanuthu nyitanie mbura cigana inya twakinya guku na mbura nene muno we mbura nene tamaka no ni twakena no ni kirathimo tondu ko twatigire twahanda tungirite ona matharo ni tungiinuka namo na bagiye gwiciria uguo niki twagiukirio na mbura tungiokire na matharo na nigo na nyanya ini tariu uyu ari maitunguru haha na karati turio haha tukimera ona no ko twehetuka rimwe tumwira twenderi twendete kugura indo haria soko mjinga ana ni matumenyete na wathi ukona kaburi ona tutigia kigoria mburi cigana tuige haha ma kwisi tubatara kugena riri ideas cia muturire turereki kuria raiza andu aria ingi atongure maracoka macinani na maroka gwetha kuri kiria matigire tu ni gutiga matigire literally mwana gatari guteo no thaici niguo mariaraicite atiriri haiya kumbe kuria twaimire ni kwe andu maracoka tondu Nairobi ni rehire thina ni kurituhire sio no anyitire uri oraria for now no aga by the way ukanyitagira andu maburi nigatha nayo kaiguaga yaga wanyitirwo tatigire si mbere yaku so please no sawa try freedom for now ndimahe horo wa guku kabisa no andu angaire mugunda wetagwo Naivasha Pearl Lake View Estate na gitumi kinene kia mugunda utiete ndigira ugurire ndi wike tondu ndi beneficiary ya mugunda uyu ndiragire na gaburoti guku no ngenda kumenya buroti yakwa ni namba cigana uhure ona no uhure wabici uri buroti ya buroti namba cigana na kira kiratumire ngure buroti guku ri na utuika ndendaga igiri no ndiraimwo ndirenderio imwe tondu nderiwo ndi hakahora kahora muno ndioneka no ngerie mieri 6 no ndira make sure kiu next getie na mundu na thiko igeire ati we turiganie no ni ndirakienda reason being ni hota kugura buroti mana nakwirire tondu ene time uragura buroti ri dora future actually tigane haria ndiramenya hena tufuru tungi ndirarihira handu I would have took a half why a half no wige mukawa a half no wake mucie no urime half wina maundu maingi muno ngika and also turari horo wa ndagika 12 kuma Naivasha town kuno no CBD iyo no na Naivasha town metropolitan kabisa are you getting me kuma guthie barabara ya rami iria twetaga Naivasha Mahiu road iria rasavu northern western corridor na icio ingi ciothe iria rathie nyitane na iria rakwo kuma Nairobi kuharuruka nginya kuria Mau Summit ucoke uke wenderio buroti haha 6-7 tene kuheyo cash uri hena mieri 3 installment 17,000 uri hena installment ya mieri 3 deposit ne girigana kamukenda gati andu aitu na ni to ni njui fata wa Naivasha na wega wa Naivasha na to ndi murimi ni njui ni ndi gutwara gwakwa mugunda ona ndi murimi ndikora gwakwa taire matu ni ma waru na to indo tungi we andu ri wa ndehera waru ona ni ukora ngigura tondu irio no mane cia wira tondu ndingigura we ndiare ya maitika asa thina ni riri waru ria tulimaga ni commercial koguo ukagethwo rimwe wagethwo kiria gigutigara ni uri ambia gukua ati twaria mundu gwake asa na nduri wagethwo twi nawe ndi wona ni wetetera wega hau ona kuria mundu ngira ni kwa mutumia wake ri na ndikiri ngai kou muone hatukagirwo kigemo twara maitika ni kuga ndiga ni example ni example raya ko ne kuongegerera na ndurio ni mundu no tige maitika macio mangi macio mangi winukirio ria wa mburi twanyitana yes riu ri
nguaga atiriri nona mundu wina wendi wa kurima ngwiciria kuma haria forever tugikuruka ni wonire gutiraga mbura almost every section evergreen. And that tells you andu othe maguraga Naivasha, andu othe maguraga Nyandarua, andu othe maguraga Naikuru. They are always okay. Diwe wega horo wa Naivasha na weather yakuo, but Naivasha and Nyandarua is ever raining. Siri nilikuwa huko juzi, ndio Nyandarua kundu wetagwo riri Dida kahika rero onire ka sodomaizetwo. Niliona Muthenya ucio gwatindire na mbura the whole day, twaingirire na tukiuma na mbura. Ta imagine korwo mundu ni handite waru akahanda matharu akahanda kabici akahanda karati ciothe ciumaga Nyandarua akahanda brokoli akahanda nyanya kwaja nyanya. All those things you find them in Nyandarua. Na neke tondu gutiagaga mbura. Riu mundu witu yani nginya twakurehe kundu ngirimo ucoke wakage thutha-ini ri hautaki na dia gutuma kundu gutai na majirani. They are all over. You can see them. Ndurabatara kwirwa ati goko ni kuri majirani because you can see them. Are we together? Andu a Ngai mugundo wina taito na mugundo uyu ni migunda iria wigwa ekirwo atiriri ndikoragwo iminene muno no igurwo ni andu anini moe kindu kinene. Ranyita ti minene no igurwo ni andu anini moe kindu kinene. Toguo raigua ngurite mbura ti imwe no ngi make sure next year have vacant ngorwo ndethuri maniguo ndekire twina maina kuria Malindi ngeterera bara-ini kugurwo ndagika ya muthia niguo ndirarikana wait a minute Hell's Kitchen ni gutire mukawa ingiaka mukawa haha makageraga haha when it was too late. So I would try to convince my neighbors makiria kunyenderia. You people are jealous. Unajua hata mimi nikirunua ukuje uchukue hizo nini ziko hapo next utaka ni kusida kuuzia maragire Ngai ndendaga inya no downire igire no Ngai no mwehokeku nindiraga guturia wega muno na ngahoya ni mahoya ni matuma mundu aiguithike kabisa. Jirani hau ndio nataka aiguithike na ndio ndi hakuhi na gate oneka ndio no aiguithike. So I'm still trusting God. Ni kuhaica ndongi kigura uria ndakinyenderie goro muno na hindi ya mwendeirie koguo no wega ningi agike mathabu ngwenda kuga atiriri gutire kindu kiega ta mundu uragura kundu kuraga mbura na kundu kwendetwo ni mbura kundu kwendetwo ni mbura kabisa. Na kire kiratuma tuge uguo ni tondu riri Nyandarua na Naivasha ri ni kuri mititu mingi muno na ni kuri natural resources ta irima na ta iria na irima na miti ni igucagia mbura. Koguo kundu guko ni kwa irio ituraga ciumaga rori tondu ni ndirori ya gutwara terazo ri ingitwara murigo Naivasha kana Naikuru kana ethie Kakuma ethie kuria Ugunja ethie kuria Githumo koguo theko tuthiaga egecoka maita maingi geragira ya Nyahururu nigetha yuke akioyaga itha mbembe yuke akioyaga waru yuke akioyaga indo cia gutwara marigiti tondu area ici ni cia maundu macio. Koguo mundu wina wendi wa kuigithia Kenya na ni mundu wikaga mathabu make wega kahora ta ina pressure na ni mundu uhotaga gwithima kimuhuko akamenya no uhote kuriha buroti haha ongirihaga area ngikuna na ndi hinyiririke mundu uhotaga kuhura thimu akoria barothi mungihe by next week njigire deposit ni mugwitikira barothi igiremwo ni gukorwo ngiriite cash within those 3 months no munyongerere wiki imwe kabisa. We listen we are very careful ni twendaga customer itu maigue ati tutire haha kuruta biashara twi haha gwika kindu gitagwo networking because networking is very much important. No riu nako hanoro uguo ri kumundu ri barothi ni manu atwira uguo wothe kundu kuku na taito ito no twire mwene acoke gutire taito taito DC eko warikia kuriha within a period of 60 working days tugukuhe taito yaku. A period of 60 working days. Yes. Ni kuri na mbeca ingi mundu abatara kuruta rikia ku gutire na mbia ingi wariha uko ni 670 warikia kuriha hatire kindu kingi no 60 days ukutuhe tugwetire taito yaku na tukuhe 670 ni muigana wa kia size iriku 50 by 100 that is an eighth. Yes. Koguo taru ni ndireciria kwa igire fatie gukorwo na mbia cigana icio the tondu njira no hetukite mathabu ngigura cash ukigura cash ayo korwo ke 1 million tuke mathabu mau na thimu ndukaruta thimu ni nda make sure onyigite iburi
Producer tuwere sigo kabia sigana. Okora ni 1,340,000. 1,340,000. Kindu hau uguo. Na ite ndangika kama ngono kwenogia muno. Ni ku estimate. Tondu ukauria atiriri 6 times 2 niki 12. Haya 7 times 2 niki 140. 340. Kithabuka hugo. Mundu ni maingihire barothi. Ona maingiraga ri. Tiga kuritoria maundu. Tona ngikuria 7 10 times 2 no igukugia. Ni ndo mundu installment na akireha 100 by 100. Iko kabia cigana. Kithabuka huthu muno. Okay, so tundu wekete maundu ma thibitari ri. Ni 1420. Koguo ndikwenda wigie muno. Mundu wa installment yake ya buroti igiri arariha 1420. Koguo mundu ucio wa installment angetisha igiri ya deposit ya 200,000 egotigwo na 1220. 1220 ungigaya na mieri 6 mundu ucio ni ahotete ku afford kuigirira 200,000 o mweri na akorwo arikitie kuriha buroti yake. Are we together? Yes, tutikoragwo tu strict. To nginya wigirire 200,000 no wigirire 120 no wigirire 150 no utume igana fata ni mieri 3 igithira ukorwo rikitie ndamaha information ni njega koguo ri andu Ngai, if you want to invest in Naivasha the weather is very friendly. Ni kurara ni gukaura mutina turoya iburi tukaricokia tukaurerwo tukaingira ngari-ini twacoka tukoima tukerorera iria wega tukahumuka tukerora kirima wega mbura yoke thiete yathi uguo na tukire twira mini haria tuingira kuma Nairobi ni handu ha kilomita 1 na thiete muno noga 1.1 kilometers ndio aka distance gaka kuma hari kuhura kona guka handu raingira mamu ngena no kuraira na ngari cycle na ngari exactly na uria kindu kire kimwe kingenagira kundu guku no ni kuru no nginya kiratu gitingenyita ngalia look at this guku gutinyidaga ndoro tiri wa guku na tiri uyu ni uko wimwe muno na kuhanda karati na indo ta matharu na icio tondu kurimira guko gwe kuhuthu muno ndo kuhanda ta itunguru uguo hari uguo kona exactly uguo niko kwira atiriri no urime na kingi ungikana guku apart from kurima no ake nginya cukuru tondu ngwiciria cukuru hari uguo Oasis school koguo no ake cukuru haha target neighbors aya me haha aya no ake kingi Airbnb uguo toiga nyondo amikawe no kwa yagoro ndegire marorera mikawa muno kabisa marenda ona ni umuthi ndathie Malindi thia ukoma BNB for your information na kwina mikawa yo yothe why BNB ri ni mahotete kuiga standards njegega makiria na kwina freedom no wigire anytime oroko karuga anytime mukawa wira gwatire sorry ni tusavire breakfast by the inya ni ukoma komire ndugakemake ni gwete ndari wona otete dainya ugokera 950 wanda athiaga ihenya taki riu breakfast ya savo ni uguo BNB ni re freedom ya mathaa ma kuingira mathaa kiria urenda kuria you eat at your own choice and whatever you feel like gwicagurira kiria urenda kuria koguo na haria tukinyite ri BNB no misete handu hothe anywhere advantage ya kumiset Naivasha it is because you can target both arema ro Mount Longonot na arema ro kamika no international ona dome diaspora exactly riria menda guka guku ninge no wake muci waku kana muci wa ciari Naivasha ni consider gwe kundu guthaka muno nikio ngirora nginya amongst the biggest prayer centers cibarabara no ya Naivasha guthie Naikuru why tondu ni kuri ka environment kega muno calm kwaje kirima na iria ci haha ri what else do you want ndukona iria riri hakuhi ati wiciria ati no ukinya ho maguru ni ukunoga ndaugo gu nigetha mundu ageciria ati mai mare mairia no makinya haria tuli hapana kuma ha guthii iria-ini is the distance of about 10 kilometers or more kuma ha guthii iria-ini no ungirora wi haha a very nice clear view kirima the same ndugeciria ati kuma ha guthii haria kirima-ini hakuhi gwere farothi ni turakira nikio giki it is not easy however it's not a big distance ni handu ungikota ina mihango miingiri you can walk no uthio kona kiragiriria uri kuhiriria ukarigo ikaita ndirakinya ucoka ukara wi iguru wakio riu tuhembe ni getha tukirikia na nigetha mundu wothe wina ritana na riciria ria gukorwo akigithia Naivasha you can choose to avoid indo icio ciothe twagweta uge farothi
ndiragura ni undu wa andu aria mangicire kwa Airbnbs makagura kiu ngugura to ni giako githondekete mbeca tondu mundu umwe tu angiukaigirire kindu haha language ni yacenjia ona price bado ni yacenjia ni language yake ya kwendia ni yacenjia kabisa kogo kirihana 3 months ni cash payment ukuriha 670 ukiriha na 6 months ukuriha 710 na deposit ni 100,000 alright no tuhurire thimo namba yakwa ni 0710 55 08 94 shokere rigi 0710 55 08 94 alright kana ucere wafishiko kana ucere wabici cito Kiambu Road Runda Mall yes namba yako ya thimu iria gwitia mabu nayo kana kiuria kingi ungikorwo nakio ndimwira amunjurie ciuria to ni ndiri haha cook stories ndiri haha gwikire njaci ndi haha ngwire kiria ungika guku ngwi haha ngwire uria site ihana ndi haha ngwire niki akiriku nyonire ungicagura ndi haha ngwire jirani akite kiarari maki ndi haha ngwire niki ungika na mugunda waku namba ni 0798 008 008 0798 008 na ungikorwo hihi no wende kurehwa ri urehagwa ri any day anytime all right yes very good tie kana mara kiona kare rore kahani wega tukire kwina mbura taingira ngari iwe ici kwina riua na turaigua guikekera kundu guku the breeze tondu ka breeze kauri utiga kurwara ni honaga ndore homa no nere oko ne kariera keho kega but you see you can also block the kaupepo na kama huyu vanyana block na let me tell you it's so healthy to oxygen circulation ya gwake jamu nira flow it's fresh yeni riko gweko ni kwenda kuigira guko mundu wa Ngai you don't need a lot of mathematics you just need to make a decision no menye niko turakwenderia you have never been into Naivasha but please listen turakurehe thiini wa the heart of Naivasha hari ungiigua no wende guikara riria uroka kugura Naivasha hari ungiigua no wende guka guikara gwaku nigetha ucoke utwarwo ni ngari ururio Lake Naivasha na ururio Mount Longonot the heart of Naivasha gatagate ka Naivasha town gatagate ka iria gatagate ga kirima taimaji tu gatagate ka indo icio ciothe ithatu na farara mino igwa harieri na farafara no yako igira ndiri na rami no ni accessible ni ya maram it is all weather iraturehe nginya mugunda thiini guku no ngiuka kwetu kwina marurume kabisa ongarie mugunda thiini so meaning we are taking you into a place ugirehe muthungu waku onda maingi makire na thungu na muthungu ekamathabu akona we ni weciritie kwaja wake ngorofa igiri kana ithatu enjari athimagire irio guo ni wakiona muthimi wakwa ni aciragia ni ndona gatari mbeca arate Kenya no ni hakiri theri ni mundu urona haraihu ni mundu wa Ngai twaririe tubangane tuanze biashara sawa sawa ndukaigwe na press tutiheaga andu pressure wetamba wingirie kugurui acio mange tucirage baadaye sawa sawa God bless you so much hata ubarikiwe asante pia see you later nawe kuingira guku mundu wa Ngai make sure no waka structure haha it will give you money. BNBs are doing well in Kenya yes ona no kuikira signboard yo haria bara Ugae ya BNBs by the hakuna hapa and you can even decide to cook for people umuthi umika mingiria rakona uko mashinani tariu ndina murata wako ite kwa Ngeshu wa Kariuki ngithie matu turacemania nake athiite ni ona he mukawa akona gwakite na kuria matu aya yes ugithie masinga akona mukawa kubwa huko na ne BNBs you have to book twacemania na muthuri wake juzi agithie gutwara irio agana ndo cia guthie kuruga yes wow. There are so many businesses you can do in Kenya citarabatara abnormalities cia gutidoke gio ni andu apana very simple ka BNB no ake makete kinya swimming pool you can do swimming pool here nikigwa kora wa nuthu kungihotekeka wewe jipange hata ukituambia varodhi hiyo imebaki nichukue peke yangu yote we will give you kabisa sawa sawa God bless you so much bye bye